Atene hindi cia tukienda ika 26 kuma thaa 10 ikinye guku ni mucio wotugina utana Inooro FM. How are you? Hello. Ni wandira rigwo atiriri mundu ingi agakwena na akambia kuheana ndeto. Atiriri. We ndramenya ni mahoya makwa macoku. Mariko tagweta njigu. Nduire njura. No menye muno vazirire zigo karwimbo. Nduire njuragia njugu na gitire wira. Tondũ ndamenya aru no tukaheo shu nawe. Njugu na genete. Muthenyo mwa mithenya ri. Muri haha na njugu na ri. Ngigumwera na atiriri. Ati guruku ni kuriendaga rimwe kurehwo. Ini. Jenda eno eki. Ini. No mugitariria kuma rucini ari othe makoragwo guku. Ngigumuiga ni hakuna. Murerwo andu ana guku murembe na zurwe. Ndui mari murorere. No ruwe no igire ha wetiga ni ukiaria ri we no igire ha acia turi atiriri okay mario meririria ma mwiri no riu ri ani mawa makwa ni macoku njugu no nakono anine ta mwako uyu wothe atokete guku ani ngoro yakwa ni njega ni ndi sawa njugu na ndiramwendera kuria ng'enda-ini atirendete araria githungu agakuruma we ati after years of being outnumbered in my own house reinforcement has finally arrived. Ladies and gentlemen, my wife has given birth to a baby boy. The boy came at exactly 8:46 in the morning, weighing a solid 3.45 kgs, already showing leadership qualities by arriving early and strong. Oh yes. Wal mwana keritie yitu kari wo gai yiki ya thomeiro na thukurira ina haria fareria ati for a long time it has been me and my two beautiful daughters running the house, but today the balance of power has shifted. My backup has landed. My small soldier has reported for duty. To my amazing wife. Oh yes. Thank you for the great gift. To my daughters. Yes. Relax. You're still my queens. And to my son. Yes. Welcome to the team. We have work to do. Okay, Get to go this finest. Mundu taranyita githungu kiu giothe. Thutha wa kwamukira irathimo arageria kuga atia. Arauga atiriri kaundu kahuthu mutimia wakwa arari muritu ni ohokire niguo na ngemi citurite ciugitwo inya riu ni cigwa ithano cia kahi njuguna ri atakigeretie muno I'm very happy for him na ndirenda kwambata kuo ona twaumira haha ni uguthie nguthio kuo thie ndimuhe mataro ugo igire ithatu ugu cigie muthuri urarera kana gakahi ndu nyindo ingire wana ruona ngumutariria ndimwire haha thiago tariu mutimia atano kandu ni njui obvious dangi uko muthi ni akwamba ukirora ngo no kero gatika maramare ini karie thindi ni akana gakahiga kirathimagwo uri agagituagirwo mata uri agakiaragirio uri agaikunguyagirwo ndu ari mahitia mamwe andu mekaga muno mwana wa muthamaki mariko wona wage akana ri we thiaga ukauga atiriri gaga kahana gukawe ni ti wega niki uri muciari ndukanambe kuga kahana gukawe niki wahota ugekira nginya maundu maria mari moru magukawe akuwe mothe ukore ni gakuithirie mega na moru mundu akinya hari kana ria mbere amba ukera atiriri gaka gathondeketwo na muhiano wa Ngai kahana Ngai ndwe niguo Ngai augirio mbaka mundu niguo ukauga atiriri na kahana otu maundu twakwa turi atwega ndona ithu no turi weakness noguo nigetha gakongania tu twega twa ithe ungithie kuga ati gatuketie guka anga wa mwena uriku anga kahana cuwe gatakumuhana nginya mitugo au niho tukuire maundu maria mothe twina momoru nduri wona kaundu kamwoge ko kariguru nikingwika wona atari cigo iria ciari akiambiriria gwatu ingire ana cucu na niwe waruma na gaciugo icio ugakora nacio ni ithamire cioka kuri riu mundu ona kana akeraga kahana Ngai tuge riu ndirango akanini ri agira kana cucu ri orocio atwerekeria mwena uriku Adiago agekana augage yundo gutokenda kugwani agatukia maitu Joshua Adiago ira ni araritie ni iraga ni ndironete ugite yundo ndiraiga ni Adiago yo burona inde ndamurehera ona rimwe ndiriere ngaikinya kwene uyu ndiriere ngaikinya kwene na meguku na meguku uria mareka niguo ndirarigirwo ucu
acio wamonete kwagati katimia kuria kwa nyuma ikarire atia atiriri andu acio ni makoragwo moe maundu mothe ti undu matamenyaga magwikigia mekigagia uguo no matiri undu matoe niguo karibu sana guku asanti tugucua nawe na njuguna nitukuga thie paternity leave ya mieri 3 uguo ikoragwo iri thiku cigana ni under the normal circumstances ni 10 no njuguna ndienda githie mieri 3 na ndiroiga atiriri atariro ciothe nginya juma na kiumia ikinya iko ni agucoka na ihenya kaikare agacoka kanorete kunyua curu ni agatwira kana ni githana aranyua kana ni gura ararora mwana kana arerirwo akarore andu akageria guka gukwena kilo cigana na anyway tutikire na oru karibu sana ni githagia gucua njikarire handu-ini ha Njuguna wa Wairimũ na kuma guku muci wa Tuginota na Inooro FM tukamwira congratulations koge ciere koge na makai mere na tondu waigawe mataro ni ugutwara ri ai ni gucogia kari rucio by the way Saciaro ndionkire tonya thiini wega kenge tondu ndetereire tonya thiini wega kenge nyamba thenjerwo tonya thiini wega kenge na maitwa nyetha thi tonya thiini wega kenge ona ndanyitagwo na njara yo mothanyitagwo nayo ria tonya thiini wega kenge Tavenjero ngionga tonya thiini wega kenge na makai mere tonya thiini wega kenge ikena githeka tonya thiini wega kenge nikwendwa ni baba tonya thiini wega kenge ona ndanyitagwo na njara yo mothanyitagwo nayo ria tonya thiini wega kenge Maito angiarire tonya thiini wega kenge ndingi muiganania tonya thiini wega kenge na muikirito tonya thiini wega kenge muki wa tukora tonya thiini wega kenge wana ndanyitagwo na njara yo mothanyitagwo nayo ria tonya thiini wega kenge Uketi wanjeri tonya thiini wega kenge Ndigotho na mundu tonya thiini wega kenge No munjigereri tonya thiini wega kenge Muru wa kigenyo tonya thiini wega kenge Wana ndanyitagwo na njara yo mothanyitagwo nayo ria tonya thiini wega kenge Ndaciarwo ndiongire tonya thiini wega kenge tondu ndatereire tonya thiini wega kenge nyamba thenjerwo tonya thiini wega kenge na maitwa nyetha thi tonya thiini wega kenge wana ndanyitagwo na njara yo mothanyitagwo nayo ria tonya thiini wega kenge Maito angiarire tonya thiini wega kenge ndathenjerwo ngioka tonya thiini wega kenge na makai mere tonya thiini wega kenge ngikena ngitheka tonya thiini wega kenge nikwendwo ni baba tonya thiini wega kenge wana ndanyitagwo na njara yo mothanyitagwo nayo ria tonya thiini wega kenge Uketi wanjeri
asante sana ni Njuguna kau kauma ka Njuguna gakwira ka baby welcome to the world kongera makai mere na gakure gakiendagwo ni Ngai ona ndu na riu ri kundu guku kwina kindu gigwitwo Citizen Duka na riu no witie irio thabuni na indo iria ingi ungikorwo kibatara kuma gwa Citizen Duka kuria urenderio indo cia gikiro kia iguru wathogoro ubashirirwo muno naguo ukabashirira muhuko waku ukahonokia mbeca itia kiria urabatara umuthi kugerera Citizen Duka app kana uchere citizenduka.com atia uguthie haria thimu-ini yaku uthie ha Citizen Duka app kana uchere citizenduka.com likirikana hindi ria urandika citizenduka.com ni Citizen Duka riri ritwa rimwe ucoke wikire .com kana uhuthire WhatsApp ni namba iria ungiandika nayo message iria ukwenda kuandika kwa WhatsApp ni 0710487487 Citizen Duka, your home of discounts. Na kaiduri uragia ritwa ni njete kwa karombo mukorino nini wa mutumia omwe akorote ruciana ni kwihangira ni ndaire formula ni mundu ona kiria mundu ona opposite gender mundu angiona opposite gender hari undu aba gutukaniro kaundu kwa jangi ko ni muhiki utai na guoya na ni arakurora maitho koguo ni ndora mundu maitho ndihana guoya ni we ukiro ogu mundu maitho mundu aconokaga ari ndio thekagia ni mundu ukoragwo guku anjirite atiriri ati agithikiriria na kugu njari aigaga menete athuri na ngoro yakwa yothe ngiuria atiriri kaikari kinjuga agituma gitwike ni ndakimamena ndakimoria ngi ciumbe cia Ngai no kwa kuri kamuho wekite ati nie kiria njugaga ri na njuga andingienda andu aingi maigua njuga ndiciragia riu ati kondokire guku ati riu nawe ukiuma college ri ndigukore nani ati ni hindi ndiraumire college riu ngeciria ati riu ngigoikiria mistari ngohikie nona hindi yo he mwanake watumite tumaruai tumangada gwitwetagwo mukis kwa jomuthi ni gwa TVT agigitariria muno mukis mareveta maria roka nguheana mamwigie nigetha tugikie atia tukigerie kuona ka hari undu hangigia anie ngimuikarira thi na irwa ngimwira mbe atariria atiriri wasege wabatie to hatire kindu njagagari kuota ya breakfast yako ari no ahote tigari mundu macio mothe ena mama mareveta kuota ya breakfast ri anaweza kweli ni agukua ngoro ona ndi ndamuona ringi mundu ucio kiuria kiu ni kirito ni njikana kwa muhiki ndathire ndio ikwao no ngithie ndoete kagoti ka my sister akari karaihu kari na ndikaririkana kari ka green haha ka white ungioya ngithi nako kwa muhiki ucio na ndagurite tuthogithi tweru na kiratu kiuri ndagikirite ta muthenya umwe ni watanyite ni uri ruta iratu riu ni ndatanyite ndi ruta iratu ndathi kwa muhiki nona ndaigiriru ndathire kwa mucii akingira mamu mari kanitha we ingira ne tugikiingira nona nathogithi ni njeru na kiratu kiu ndagithambitie kuma Thursday ngagithambia Friday ngakihura wega riu Saturday na gatambaya komu na Sunday ngakiiga riũa-inĩ kuma kindu ta thaa 3 nginya ta thaa 5 ũguo nona ndakiruta kwa muhiki ucio ndiwe kana ni conscience yakwa akaida igwa ugikinunga nduye ndigithambitie na thogithi maria togu kuma ndauma kuurie ndacoka rio na joka kuuria atiriri mundu mama cokire gucenjeria kujimenya kwa I think standard icio nicio mwana kwa ndabatie maintainire hau one hau hari agacumbi na uikare hau uni na nie ringa ngiona riu ndingitobora ndingitoria riu acokire ugitigira nawe ni ndiacokire kwa muiritu ucio ringi kundu nyina okire na ndanjuririe ona ndaramaka ati ni njukire gucera kuu nduri mwanga itonga nacio ititindanagira guciria ne gane tuge ne exposure ka nere magreti he kai mukigeire nage ni mukimarugeire wari nakio
ndio ndari nakio ni mukimarugire no cai na inyuĩ girai mugate harĩa ageni marĩ na mukimarugire nginya matumbĩ. Mũkũrũ ũcio ndangĩarehire thĩna na nyina agĩthiĩ. Mũkũrũ ndangĩarehire thĩna. Ndona atarĩ mũtego. Cai nĩ ũthingu wĩkĩongo rĩ ndangĩarehire thĩna. Nĩ ũmenyaga no ũroteirwo hatirĩ ũndũ ũngĩ.
akimira kiharo-ini etagwo Ngaruiya Junior aya thubuki rungare arauga thubuki rungare na ni arakirugama kuo kuria thubukia tugakimwendirio uhotani tono murata witu niguo na agituhe wira atuhe wira thaisi wa gwitana kiria kana kumuingiria kuria andu-ini kuguthie guceraga nake na kuu gucuhirira ngari ciake ukorwo tukimuthondekera tauni no ndimuthondekagire propaganda cia teti aria angi kumahura na propaganda cia maheni nake tukamuthondekera propaganda cia wira ucio no tuhote muno niguo aniona Kenya Kenya no kwendu matanyitaga propaganda na no ritu Germany do you know there was a time do you can erioho no ni kuri hindi mari na Ministry of Propaganda yes and they had a minister wa propaganda. What were the qualifications? Propaganda qualifications ya utuika minister wa giturua kiu ni riku uhenanie no uhenanie ma lying the reality yes riu mundu ucio hindi ria hitira onire ni arahinyiririo ri kaka muthuri kaugeta gwatia niko gathire gakiuga atiriri France yauga no nginya conquer Germany France will conquer Germany na kiuga boto yaita iria iri France uria eigana gutiri undu ungiuka jeshi cia Germany ihote iri ciki ni irabatara uteithio wa muingi tondu mauga marenda gutiga manyita mundu witagwo Adolf Hitler yes no menya Adolf Hitler ni endetwo muno kwao na tondu iguaga ari muru ni endetwo muno kwao Adolf Hitler niwe warehire ngari ino witagwo riri Volkswagen Beetle Volkswagen Beetle yarehirwo ni mundu ugwitwo Hitler thutha wa kuna ngari cia Germany ciena goro muno ri akiumbaga kari ka muthini ati mundu wothe ni wageke atia no hote kwa afford ni ka affordable ni mamwendete muno ni undu watu maundu tatu riu kande no yari ya propaganda ri igithie igithondeka propaganda ikiuga France ni guka yukite nigetha ikorwo ikihura mundu ugwitwo Mujeremani na jeshi cia Jeremani kuringana na uria France yariirie ri itingihota na bara eno iri ciki riu no nginya naguo muingi wirutire kurua na jeshi iria but it was just a propaganda ya kuona uria andu mendete bururi wao hindire gwatangathirwo uguo nginya mutimia warugaga ngima au mangana muikwa karwe na jeshi cia France no matigatuike ati ni makuhotwo mundu wari na muiko mundu wari na banga mundu wari na icembe mugunda othe maumire bururi mugima marorete France mathi makamahure no gutire kindu giathia na mbere agicoka akiuga France ni metigire riria muona uria mwauma ni macoka kwao no ni mwahotana igicokete thutha wa miaka mingi ririo mamenyire yari propaganda. So there was that ministry a full ministry fully funded by the government ina waafisi yayo ina mundu gwitwo minister wayo na aria mamuteithagiriria everything yetagwo Ministry of Propaganda niko kwa muthuri ucio yetagwo atia assuming you know why waafisi teyo guku we karwebo niha urona unginyitirira na di propaganda iriku urona ingikua Kenya tarui tariu bururi uyu witu wotheri ingeba ndimere atiriri Uganda ni etikira mena Tanzania tuthi kwao tuoe migunda buroti maguta mundu wina mbeca tuthi tukagure migunda ku Tanzania ndwini agikuyu mangiamba kurora nako atungi urota boso Tanzania ri na kuethie ndimere atiriri nao ni maretwo na guku Kenya moke mandikwo mawira ndui moke Kenya ni kuri mawira moke guku nao moke mandikwo mawira tungicemaniria Busia o magiuka guku mamenye gutiri mawira ri na ithure tuthire na tuwe gwatira twendirie kuria riu ucio ni akinjoe nduike propagandist wake na githa giki kingi gia thaa 11 ni tugukorwo na Dr. Kinuthia Jenga kuma kuria thibitari wa St. Anne and Peter Medical Center kuria mwena wa Rwaka no hau area cia Rwaka ni agutwirira wega niha ni tugukorwo nake guku nigetha atwire atiriri maundu mangi o tuiguaga mirimu ingi tuiguaga itaturaga those diseases that hutasikia uchungu no ni murimu urako affect muno tari murimu ta wa dementia murimu wa dementia twiragwo ati nduri ruo ruingi effect ni cio nyingi uguru ni aguka nigetha tukorwo tugikiaraniria nake agitwire muno makiria maundu megie
mũrimũ ũcio wa dementia niguo njigua andũ makiuga nĩ gũte gĩtaranio ti mũrimũ atĩ ũngiuga nĩ ũragũtura no mũndũ arĩ kwambĩrĩria gũte gĩtaranio rĩ it becomes more painful just like pain niguo mũndũ na nĩ andũ aingĩ mũno anyway ũthiĩte ngacemania nao mena mũndũ ta ũcio thĩinĩ wa mũciĩ na reke ngwĩre andũ ngwĩciria nĩ tũnyihagia mũno ũritũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa maũndũ mamwe ta dementia ũraria ũhoro wayo ngwĩciria nĩ tũnyihagia mũno angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩgũtanga angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩoha caregiver wĩte rĩu thĩna ũcio wa gũte gĩtarania tondũ mũndũ ũcio ndũrĩmweherera ndũrĩikara ũtarĩ nake so ndagĩtarĩ nĩ agũka agĩtwĩre maũndũ maingĩ na ũrĩa tũngĩhota gũkĩgirĩrĩria arĩa arwaru ũrĩa mangĩgĩthondekwo and such things oh yes kabisa cihandĩte wega thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka o 8 tu
kwani singo ai wajiwidi ateorare wowo kamako nadaga kwani singo no komirende umavie otiko kama naendie ekegetana ndere yakwa egana jera bodogo Ndukae guthii hanene ndagitari ni okorwo akinyitana na ithue ni amutha 11 nireketie gukinya na riu ni aunira na ndaika ya mbere ke twambe tuthie kwi Jeff Muga wa Waithira atumenyithie bururi uria egari urathia Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Waine amukira ngeithia ciakwa hoini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja augĩte mĩitũ ĩmwe ĩrĩa ĩrahithũkĩire mũkawa wa patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irũngũ Nyekera taũni-inĩ ya Githumo hamwe na ĩrĩa ĩrahithũkĩire mũkawa wa ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Raphael Tuju mwena wa Karen gũkũ Nairobi nĩ ĩrĩkĩtie gũikio ngono. Makiaria na andĩki a mohoro Kanja na mũnene wa rũhonge rwa DCI Amin Mohamed maugĩte tharĩko icio cierĩ nĩ cia wĩkinaĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ
makiuga thuthuria Baranginyo ni wambikitwo na muoroto wa guikia ngono meitu ingi makiria. On matters school, I must mention, and I have reminded them, that these officers are responsible for the security, safety and security of their counties. Goons are criminals. And even last week I said that we don't have space for goons. And we have arrested many and we have taken to court many. The DCI is very busy ensuring that those who are not conforming are taken to the court. Utuku wa gukiira meitu irethaite na matharaita ironekanire bica-ini cia CCTV ikihithukira na guthukangia indo mukawa-ini ucio wa Nyakera na thutha ucio hwaini kana muthenya wa ira hwaini meitu ingira hithukira mukawa wa Tuju na ica ikuhi guku bururi-ini batoni ya meitu ikihithukira muigi micemani-ini ya kiuteti na nginya gibiacara-ini cia andu niongererekete na njira nene. Amini akiuga ni meheanite kuhotomia ngero icio cia meitu. Goons are basically criminals, and we have no space for criminals. The incidents that took place in Karen and Kisumu, we have taken note of that, and like the IG has confirmed, we have already arrested a couple of people. Some have been arraigned before court, and others were in the process of profiling and identifying them. Mundu mwe ni akuire na wangi magurara thutha wa ngari ukui wa muingi ria kumakuite gukuruhana mutino-ini wa barabara mwena wa Kiprugut na Roko ya ithwiro. Aramahonokire mutino-ini ucio maugite dereba wa ngari iyo kumitwaraga na thibidi ya iguru atari na kihariro o kuma mwena wa Mai Mahiu undu uria maugite niguo cungirire mutino ucio. Na thia cio mekumite guku macua Nairobi merekeire mwena wa Oyugis kuri aria magurarire maguthukirio thibitari-ini ya Longisa gutangikirwo naguo mwiri wa mundu uria ukuire waigwo mochari-ini ya thibitari iyo. Gari kutoka Nairobi na inaelekea Oyugis, lakini tukifika Mayumayu gari inaendesha tu kiujinga, sijui gari ilikuwa inaenda wapi. Mpaka sasa hii gari imepata accident. Ukipiga kelele mtu anakuambia eti unamfunza dereva sijui nini. Unajua sisi hatujui kuendesha gari, inabidi tu tunyamaze. Sisi hata kwa bumps ziko mingi kutoka Nairobi hadi fike place naenda, si bump iko kila pahali. Lakini venye jamaa anaendesha gari mbio sana, si gari inakaa Vieta. Maafitha a borithi mwana wa Keringeti gicigo-ini kia mbunge gia Kuresoi ya Mohuro kaunti-ini ya Naikuru ni maikite ngono mwonjori umwe kuma mwena ucio thutha wake kunyitikana na nguni 140 cia bataraitha ya thogora wa thi iria akoretwo kuria akorirwo akimikira makoni-ini mangi na gucoka kumiendia na thogora wa iguru agikira mukonde. Ndeto ino DCC wa Kuresoi ya Mohuro Malak na Mai augite ni mamukirie ndumiriri kuma kuri muingi na thutha wao gwika uthuthuria wao makora mwonjori ucio nduka-ini yake agithamirie bataraitha iyo makoni-ini ma kambuni ingi. Wakati tumekuwa tukiendelea kufanya kazi ya usambazaji ama kuhakikisha distribution ya fertilizer imefikia wakulima, kawa tumepata ripoti kwamba kuna wale wanabiashara ambao wananunua fertilizer na wakienda kuweka kwenye maduka zao kwa nia ya kuweza kuuzia. Kulingana na sisi tumeshatia embaron na uchunguzi bado unaendelea. Tunapoendelea kufanya kazi ya kusaidia serikali kufanya ukulima ikuwe ya faida kwa wakulima wetu. Ni biashara ambayo imekuwa imeendelea kwa sababu wakulima wengi wanakosa mbolea. Tunapouliza tunadhani kwamba imeenda kwa mashamba, kumbe yeye anasanya anaweka mahali pamoja kwa mpangilio wa kuuzia hao wakulima kwa bei ambayo ni ya juu. Matamo mageno na cia hadathi na cara cia hwaini ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Riwe na mweke mwega wa kuonokia mbeca ciaku makiria wagura indo ciaku kuma kwa Jumia. Kiria urabatara no thimu ya kiriu, o download app ya Jumia thimu-ini yaku, ucagure kiria urabatara ta TV, speakers, indo cia nyumba, nguo na indo cia uthaka. Ucoke ucagure nduka ya Jumia iri hakuhi nawe na urihire na njira ya M-Pesa warehero indo ciaku. Ukenerere njira njega na huthu tari marihi ya gucenjania indo iria wareherwo angikorwo ndugucienda kwa kahinda
thira thikũ 7 eka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711011011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Ugali kuiva, kujua ni kuchuna mwiko. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa ndio ujue umepika sembe vile inafaa, lazima uonje iliyokwama kwa mwiko. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719-223-223 kana 0111-052-600. Intake ya March no ĩrathiĩ na mbere cukuru-inĩ witũ wa Thika Main Campus na Naikuru Campus. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, I'm a shepherd. I'm a shepherd. I am a shepherd. De mureithi. Oh, we mwene. Yeah. Hey. I feed my sheep. Okay. And I entertain my goats. Hey, inagithongoi. Nona. Narario kimonimonio. Riu ni hari ni ugiuka ri ukamenya kana we sheep go feed. Kana we goat go entertain. Oh, haya. Yeah. I feed my sheep. But I entertain goats. Yeah. So wherever you are approaching me, you better know who you are. Otherwise I'll count one of you. I'll count you either a sheep or a goat. Kana we sheep kana we goat. Yeah. Todulele Wadaro. Yes. Andũ aingĩ mũno rĩ nĩ makoretwo makĩenda entertainment. No maracicaria gwĩ shepherd. Yeah. Ina mũrĩithi ndangĩhũrĩra mbũri kĩrĩa kita. We feed sheep. But when it comes time for entertainment, yes, ndũngĩona sheep thĩinĩ wa entertainment arena. Ũkuona goti theri. Kuguo rĩ nĩ ngwenda kwĩra hunjia. Yes. Matia gutua makanitha kundu kwa entertainment. Gutua kanitha an entertainment arena. Otherwise you are going to correct all the goats and we will never respect you. Goat icio nĩ irĩ thĩna. Ithuĩ nĩ ũririkanaga matukũ maitũ tũkĩrerwo ciugo ciakoragwo nyũmba na nĩ ciagĩaga thumu na ũkambata thenge itũ yathugumĩire ngima na ngima nĩ kũmera ma na gũtirĩ mũtu ũngĩ. Mami amĩgũthire ũguo akĩmĩra ehera cibi yetagwo cibi ehera cibi agĩthiĩ na mbere twarĩire ngima ya mathugumo ma thenge. Matingĩgũthũkia no tiguo kwagĩrĩire. Ngĩrĩ andũ aingĩ atĩrĩrĩ okorwo ra entertain nyamũ icio rĩ no igagũthugumĩra. Nĩ ũkũrora no wathugumĩrwo tiga kũũria ecenjia nguo. Nĩguo ona Jesu atwĩkire mũrĩithi wa ng'ondu. Atĩ ng'ondu nĩ iria horeri. Tori mũndũ yũria thenge kanitha acoke athugumĩrwo ningĩ agerie kũrĩra. Tondũ gũtuire kwa entertainment arena. Yeah. Ona ndĩronia kũngĩ gũkoragwo gwĩkwa andũ kũgĩra mĩsaada. Na reke ngwĩre. Ngwĩre kaũndũ. Yes. Tondũ nĩ wagĩire kanitha wa kabete rĩ. Ndĩ harĩa kabete. Tani tũcemanie rũciũ ngũyoro. Kwĩna guo. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende.
nigega tiga tugathie gotigage musinga thesukuru rotioro njoya siria monoke misiwe na ndongenya na amenya rande mairogi na kiri more mawairira na ndega mbera take mweruka na omboke takayani kaindane kamyaketa tofurani wakarepani akogerere gothiare migethamo ino kiofunguro ithekore gatimo nyakowa kena nyenge athobe masiria maruni na ngoro ni mwenda ndige gotirika na ngoro totika nitwemenyaga ndige gotirika mono ya misera tare yo que yo indega mito ya tadiri kanana kona ya gaturaga e kamana ni no ya kera ya la kaya ya korianga ya ni na medina ro ganda que tiene que sacar muri mona kana pare joga ko ande ya mogima na wale amora ya ninge die mona maga yo me garota ya mira unina mato diga que na baba ane guada sana vito morata wa ya sana casa buena tangore tira ni caro ine que de ire nyumba o muñe morata na tu que na mire Ni roja siye na moya kone kege na mai dia ide die koi na ni na kero anani nderi kana kana na nya enda ro kana kona sukuru ngariga ne ane kone mega tinda ndara take kona besi ya moya kule do paira tine grande grande ya koru moya kisina que merezco lo que tu mio cambio na soka oh guarda la dango reine a tu no la dia valera ne vanta manera de guille mai dali desi no me o puno tole na nandare ki age to moendari se te cae mai mare di ma che hai che tale aga puro na kana kurio ora care na kire ya la kama na ida ta ya ira ta ya ta ya mai ya kami ne ya ro ko eri ya ismail ya ko eri ya ismail ya anda kura wenda di chaka mai mage di makya e tale aga pura na kana kurio wa ka na kire ya le ka mo dai go tanga ya ira ta ya tole mai ya kami ne ya ko eri ya ismail ya ko eri ya ismail ya Sama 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 Gata Chesa
Gako ngĩũria ndagĩtarĩ atanathie mũrĩmo rĩ gũthoma rĩ ngwĩciria nĩ atigire andĩka tũrũa twa mũthemba ta ũcio twakwa Heri Joyce mĩaka ĩyo rĩ tiga nĩ gatigiti mũrata tũngĩakinyũka moja kwa moja ati gũtirĩ mũndũ ahĩtũkagĩra hau watu walikuwa wanapitia hapo of course na nginya ona kabacio magĩthiaga mũrĩmo ithuĩ no ũrathiĩ wiki ithatũ thukuru watiga wandĩka marũa manene ũgacoka bado ũkaingatwo no niĩ mũhiki wahũrire 9-0 no mũhiki ndandĩkĩire marũa agĩcokia mũhu kai asinete ni wa marũa macio na hĩndĩ ĩyo ngeta jeci yũke twĩke atĩ tũthome kwanja rĩu weciragia nĩkĩ gĩthĩ-inĩ to kamũhukarĩ no ritũ rĩu ndiakiugaga hau njikĩirio nginya kanyamũ ingĩ kahũa kana gacibũ ũre maraci kagacibũ ona mũhu ngĩmenya ngai maya nĩ marũa marĩa ndĩrandĩkĩte ona rĩu no tũcemanagia ngamwĩra atĩrĩrĩ ndwakĩnjokeirie marũa marĩ mũhu ngũikarire atĩa thutha ũyũ akanjĩra rĩu itakĩgũcokagĩria marĩ mũhu ũkwenda atĩ yes daktari yes asa karibu sana umuthi ni wakiona kwena wathi mweru ndona ona enda apply kuria ndauga njugu na heo rifune na nene tari we hetwo mwana athie meri tatu ikarange ala muhiki ria muthia mundu uyu ndagitari ri ndamuna mena kaire tugetagwo Farini guku Farini ri ndona nginya ni akuirwo na nduthi anga nĩ athire kũinio rwĩmbo nĩ kuona ta ingĩhota maũndũ mau ũgĩthoma ndĩrakenaga ona ngĩambĩrĩirio tawe ndamenyire ngĩmũikia magerio nima ndona mwana wene aire maratwarĩtwo na nduthi ndarĩ na ma atĩ ndereba wa nduthi ũyũ weca na ndereba no ĩndĩ ĩyo thĩka rwĩmbo ndamwĩra ndamũhenagia tige ngari yake tũke na nduthi yake gagoka kahĩmbĩrĩtio gakena Kata nginyira bureki gagoko haha ndĩngĩigua kauga no ũyũ no wikie no mũno waithĩra ona wikie rĩngĩ kaita kũmũhingũra ndĩmũcokie kana default setting ngũmũcokia harĩa arĩ kairĩtu kanini arĩkenaga mũno akona mũndũ ũrĩa makage ũthũ nake rĩ nĩ njũgũ na acoka tondũ akona angĩthũkia arathũkia ikeno nĩ pate pupa gaka ndĩgakenagia mũno gũkũ na tiga nĩ ũkuga wiki ĩno ũrĩa gagwĩthĩha nginya tũjokesi tũngĩ twa wana ũrĩa iguaga gĩtheka kwanja ta ambũitandora ambujubuju rĩu ndagĩtarĩ rĩ karibu sana asanti sana njũgũ na nĩ aratanaheirwo ena kana ga kahĩĩ rĩu nĩgetha akĩhote gũgĩtungata congratulations nĩgetha akĩhote gũgĩtungata mũtumia wake rĩ akĩrwo akĩhurũkange thikũ cigana ũna o ta ũrĩa gũkĩragwo kĩhuhũkanio kĩrĩ nderi ĩrĩa ikĩgunaga rĩ niĩ ndiakĩgĩra na mũirĩtu wa gwĩka nake show nĩma tondũ nake njũgũ na gũikara nake mathaa matatũ mũroranĩte ona no ona sura yake njega gĩtagwo this finest ndũngiuga na thura ya kũmakia mwana nawe ũkĩrorwo atĩ mũrĩ arũme erĩ haha mũroranagio ũcoke ũrerwo mũhiki uge atĩ nĩ ũgũgĩthũra ndũgĩthũra rĩu karibu sana asante sana mogeithie mũthikĩrĩria kwanyu kwerwo atĩa yambe ngiuga aboi asante sana thank you daktari mũno nĩ kũnjĩtanĩra kiuga atĩrĩrĩ uga ũguo karwĩmbo uga na njokie ngatho na ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa tũthikĩrĩirie na rwaka gũtirĩ na ũru kũu no riũa rĩingĩhĩte rĩu so had to say last week twaugaga nĩ mbura nyingĩ rĩu nĩ riũa nyingĩ rĩingĩ no kĩrĩa Ngai atũhe nĩkĩo tuoyaga na thayũ mũingĩ mũno mũno kũu rwaka na ngeithi nyingĩ no mũrathondeka andũ no tũramatura kũrĩa St Peter Nan medical center no tũramatura na maroka kwa ũingĩ na reke njuge gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona andũ
mara ni maigua ria tuga ri ukona ni marathi gucaria uteithio. That means ni uramahe kaundu mataroina ni mara take that initiative which is nio magirwo ni kuigua ndeto no tumahe gutuke no kiria kinene muno ni mateka action ya gukiuga reke ngagicarie kuria ngugitethondekwo kana kuria ngukiona uteithio. Yes, riu ndagitari ri abunyi hari kaundu tu observe ona mbere ya kuingira hari topic yo muthi kai kwina outbreak ya homa tondu andu othe ndiracemanio na mundu uyu ndararia wega uyu na uyu ni arakorona kwina outbreak ya virus ya homa kana atia kurathi ni kuri na kifuru gikuo homa ri homa ni kitumitaga na githungu viral syndrome na viral syndrome infections ri ni ri dariri na dariri ici nyingi ringi ni cituga ringi joint igatura mundu akagia na kugia no rugari akaigua mumero ugitura agaturwo akamarane nose congestion guturwo ni mutwe kunogerera maundu mau mothe na kwi virus makiria magana meri iri gituhe homa na ni icenjanagia ni na especially around this ni takifuru kihona thirikari ni iri gakuga oguo mweri wa 3 magite ni ma predicted to kona flu ino digimeta like outbreak na epidemic ino ni just surge uga ni yongerereka no ni gucoka nyingi thirire icoke yongerereke mweri ino wa kindu 6 mugwanja nginya 11 riu season ni thiaga oguo riu ri ni homa ri itambanagio through gukorora na droplets so wega ni ati tuona mundu ina homa ri na ni njui as employers ni managua ruo muno ri ni mundu wothe gu separate mundu wothe wina homa agiuka na homa reke thimu ciambe ke atia na especially riria na dariri ni gwa transmitaga homa ino tondu wona kana wiri ni ekuhe andu nake mundu wothe waigwe na homa first of all ehe bed rest kurest asoke anywe hydration kunywa mai muno mai ne mateithagia especially yorarwa na infection na asoke athie thibitari muno aria matumakagia ni mundu mwana utakinyitie miaka 5 na homa ngikara ni kwenda kuno ni ndigitari na andu matigature ciana na batu ni andu makiritie miaka 60 uthi na iguru to andu acio group icio igire immunity yao ti njega alafu mundu wi ini other comorbidity ugo ni kuga mundu wi murimu ungi ta sukari pressure HIV mundu nywa njohi mundu wi cancer mundu wi murimu ungi agirwara homa ni ambe athie thibitari dawa ciake ciothe ciumage kuri ndigitari na muno tondu ni virus ni multiply no agena kindu twitaga secondary infection ta pneumonia twini yuraga andu akuru na ni yuraga ciana muno na no wagwe tondu mwega tondu riu kindu kiria twikaga twakinyirwo ni mirimu ta ya homa ri ithuĩ ni twi haria tuthiaga ni twi dawa iria tumeragia tutakwenda kumenya ni homa ya naku dawa imuogeragia kwira ndagitari ni nyuagirwo homa kaugambu na ni kio turagia mathina mayorona mirimu igoka igatuma andu makome thibitari which otherwise matingikomire homa ndenyuagirwo antibiotics antibiotics ri thutha wa covid ri heke hoka biseto wega pio gathi ko ithatu kamoja akamito wa bisete okuga tu we ati homa ndenyuagirwo antibiotics tujijuite ndagitari na riu angiwo ne atutukania tondu riri kwaje mundu wina kana he homo twira tukaikie fridge iyo ti antibiotic ndiagirirwo so idea riri antibiotics cihuraga bacteria na nitoi ni kuri virus na homa ne viral ni kuri virus ni kuri bacteria ni kuri fungal indo me types of pathogens kana indo irire ha mirimo now homa ri being viral ri they agreewo ni kuheo antibiotics by the way mundu wina homa kana viral infection ngimo antibiotics ri ni kumurwaria muno to ni ko affect the immunity na mwiri ni ukwaja kugia mwiri ukirwa naki na virus so no digitari no arore one ni ukuheo tondu ringi ni uri mirimu ingi homa ino ni ikarite kahinda karaihu ni urajia gukorwo ringi mwana uyu ni ari na tumaundu
ri ndigitari arore one ihi no ndwagirirwo ni gutengerera asa don't pull your gun so quick togeja kugiriraga ati bia ni ya rifere na hugire mucinga ri rifuruburu ni ithiraga na nikio rona ciana nyingi cia kinya ri gutika ni mani pneumonia ri ni thibitari marakoma so na tondu kiria cieka ni atiriri wona wahe mundu antibiotics na homa ri mwiri ni usensaga aikona bacteria ihori na tiwe kuheagwo antibiotics iyo ri ithia ikamenya ha ni kuri no ikagia resistance riu mwana ucio no ngimwika ati ari ndukateithika ni dawa icio ndukanahe mundu ina homa ndendaga antibiotics even aranidi ti pharmacy yuke kuma kuri ndigitari kana ri tukugigacuthiriria ihinda rigana atia kuma haria kambia kugira homa nigetha tutigake mahuriririe dawa muno mwana wa muthamaki tumahuriririe dawa ai tuthi tugikurugagia ki immunity ndo niguo twikaga niguo korora hanini uguo rucini kadungirwo dawa oro nduma mwari wa nyina uria mukuru we wajeri tarehe iyo tiga icio ithatu reheo na homa ni ngumeziritie muno tondu igogwo tondu kwa indo imwe andu mekoroganagia hau ndui kabokirie ndimo na njinja na indo icigitonywa tondu ramenya niki waria hari ingi beparab yes nona iyo ndiu ihonagia homa atia no for some reason tumehuthagira we mona we mutaga kana ngigo ri twende kazi iyo homa ni atia twagirire gucuthiriria homa kahinda kaigana atia mbere ya kureact kana ni injiti very good hari mwana na hari mundu mukuru homa ndiruga ndagirwo ni kuruthiririo idea ri wagirwo ko ni utukuri na mwana ndai na thina wa kuhuhia mwana ni araria ri no aheoka ita dawa ta tairano kana ici twitaga antipyretics rigi panadol akihe tairano kana paracetamol akiheo brufen indo ta icio ogwithie fever tu mwana tuika comfortable rucini ni athie thibitari the reason tondu mwana uyu ri kutharikirwo ni homa no to homa hiana muici virus ri ono gropa uri rutaga wira mwiri-ini ri virus hianaga muici ngire gwaku no ate cover riko na njie kuruga basically acenjie na kiona iciuraga unlike antibacteria riu wa muhe aigira ri ikuingira cells ini ciake na njie kuruta DNA kiria RNA kana uria igugicenjia metabolism ya cells icio mwana uyu ni aroke thibitari the problem tukoragwo ri ni ati twiciragia ati mwana athie thibitari no nginya inuke na antibiotics so twa tukasesi indo ta fever tukarora mwana uyu ngoro irahura atia mwana uyu ni aragiria riera oxygen then ni ukona ndigitari amurutania guo na arore githuri uria arahuia to ciana ni raisiri ni ithia akirutita acute respiratory distress nayo ni kuga mwana uyu ri wone githuri ni kianjia ku retract akihuhia mwana ni anjia kuhuhia na nda akihuhia enda no ndwagirwo kihuhia riera rithie nda riu kwanja ni gukugia rigukugia nikio tugaga ukihuhia girwo nda ikorwo ndiraingira riera ona hanini niguo tumbitwo na nikindu ungiro ha mumero-ini ri ithia ni hakanite ndungihuhia no merie so ukihuhia agirirwo riera rigikira ndeambe hingwo that's the way it is so mwana utwarora ri maniuru ni araingiria riera ni ahingura he kindu kimuhingite no tukwire mwana ndai na thina tugukuhe dawa iria idea tuheanaga ri no tukuhe dawa ikugwithia fever no tucoke tukuhe dawa ikunina allergy to irwe the histamines ici twitaga antihistamines iria ciekaga atia na turore age ya mwana na tu dose mwana kaingi utakinyitie mieri 6 ri antihistamine ndukuona akiheo ni ario thia thibitari ukona ndigitari kanya mwikira maniuru na tondu wa muhe antihistamine ri no epiriton uria ikaga ona ndigi ni moe mangiheo ni macungagirira mwana angiheo antihistamine cio munini kana kau kangengeri ni karemagwo ni kuhuhia. Do they also get irritated? Giaga irritation, ataka sleepy, agataka drowsy, mwana ucio ri akatika kindu ta respiratory depression mwana ucio ni arimone kuhuhia ni tutu raigua arathire aragorirwo dawa araheo mugiukira ni arakuite ni undu na ni cirakua muno ni gwati kuthondeka mwana waku ni athie thibitari onwo ni ndigitari reke ume kuma kuna dawa. Wow.
Ngwiciria muthe kiu kia ndawa korora ni twatwarithia no tungiathianga kuri ingi wigua mundu anyuire okero icio na ni ta steroids ukarigo riu twathie ku virus iri guthagwo naki virus kaingi ni mwiri tu supportaga treatment ya viral infection iri tumitaga supportive care supportive care ni kuga irarehe thina uriku one akorwo ni mundu ena fever tuguithie akorwo na joint pain tunine akorwo ni ararĩo ni mutwe akorwo ni aranogerera akorwo na mamira akorwo ni arahingana tuteithĩrĩrie dariri iria nacio the good thing na wega wa Ngai ni akirorete maundu mamwe ri a typical viral infection ndikiraga wiki asa 5 to 7 days is gone imwe na ithia 3 days ukona ni yathira so tutithondeka no yaje gukira wiki ri riu ni twajiga gwiciria no tuthondeke riu torengi mwiri ona guo ri bacteria ni itikite advantage kiria ri ari hindi rimwe mundu ethambaga ukaigua ringi wethamba na thabuni fulani ukaigua wa develop homa immediately uri bafu kiu nakio ikoragwo kiriki kana angi swimming pool mundu akaigira immediately ukiumira wina homa uhinganite nginya nduri undu urahota iyo ti homa unfortunately gikuyu gitu ri gitiari ndeto ici cioka na muthungu na muthungu kana ndeto ici atweire marito mamwe ni gucaria tucaragia so homa ri typically ni viral infection na nicio turega mundu arest hydrate eke atia ici cia kuingira ringi ukeoga na thabuni ringi wina riri minungo haya ukaingira puru kaingi tugiagwo ni riri ni chlorine na especially pool public chlorine ikiragwo nyingi muno to ciana ni ire thuguma ku andu ni marika atia ni kuragwo kiwakirora karu ona ni ndikumira it was expected ithe maito maya tigitida kitengerete ngithira ku ndagitari na njue nginya gubuloti so kiria ikaga ri ni allergy icio ni allergy okay na with allergy ri behave ta homa o tiga allergy kaingi ni uthia ukagia kindu gitagwo runny nose mamira kuhingana uturwo ni mumero kaingi ndikiraga hau riu wona ingithie guciria gukira hau ri ringi ni hari ukuigwa no wahingana githuri now ni tuonaga nani kaingi ni nyonete cases nyingi muno mundu anaingira puru ethambitio hindi yo akagia kindu twitaga chemical pneumonitis mahuri makagia na irritation imwe nene muno ni undu wa chemical wahuhia tondu chlorine ni very acidic guthie rathi gucina mahuri-ini then ukona mundu ucio ni ahingana iyo ri idea wa mihe time na ikio wona puru nyingi ciakitwo ri ni ukoragwo na shower head iyo ikoragwo hau ni kuruta thina ucio wothio thengie number 2 ni ikoragwo ati no kinywe dawa cia antihistamine iyo ndiri thina hari muci ungikona thabuni ureka uguo ri mathabuni ni mathukire tondu ni twendire kununga wega which is very new ni kaundu gatari kuo tene mundu agetuma thina tou ri ni oge na thabuni utari na minungo no scented soap kana detergent indo ta icio kana perfumes mundu cia ukorwe sawa atire wa boy na wega turie ndagitari atire ndui kana urona mundu na kuu kwanyu ukona homa special mbere yaho nete no nginya mbeture imuture haho na nginya gaikaraga ho na fani inafu andu acio homa yao ndeikaraga na homa yao kuitha tu maigaga yao ni yathira niki ugituraga muromo hindi ya mundu ena homa na what is the relationship gwikite he turi virus ikoragwo mwiri na ringi mwiri ni hota go suppress now homa ri by itself ri ni suppressaga immunity muno by the way tondu mundu wagia homa ona ungimuceka kindu titaga complete blood count ri white blood cells ciake ikoragwo thi unlike bacteria ikoragwo iguru so hindi yo mwiri wagia na immunity na yarwo ri he virus titaga herpes simplex 1 na herpes simplex 1 ri iria yukairomo herpes simplex 2 yoka njira ya uciari niyo itago genital herpes herpes simplex 1 ino ya kanua ideally not necessary yo ndikagwa ri kuonana kimwiri wona yari realize immunity ni yathira ri ihithaga yumagira marima-ini maria rehithite nerve root iria yukite uthio-ini
igoka yoka ri mundu ucio jiga kuigua kamuromo gagikaya gakiana ka irritation mundu ucio agacoka akaigua ni hararaka agicoka kuona ni tuthundo agicoka kuria raisi ri within 7 days ni athira na homa ni athira na ndinyuagirwo antibiotics ona ngiheo cross ucio no aheo dawa cietagwo riri antiviral ciri ithia kugutha virus iwe gacoka thi ndihonagwo ituraga nikio wagia homa ekaumiro wagia homa ekaumiro tondu homa iguthiaga immunity ya mundu very much na nikio njiguagira atharume ati tondu niagia homa thia kanyua gacohi karute homa iyo etagwo double whammy uragutha mwiri waku homa ikagwithia immunity njohi igwithagia immunity mundu ucio ndai kindu kundu atangithi gutiri undu utangionekana niki gitumaga tu ugikumie kanuthu kiria gikaga majoro karinga riri no tinie sakarwe bondo magira kiwa na mune there magio maramari ni joe tiwe ni no ngugire tiwe ni tinie andu angi njigua atiriri kanuthu na kauke na kadimu au no adu semana nako ngagikuruka na homa ri au no adu keria ru twamenya ndeto ciaku karwimbo kiria ikaga ri normally ugikarora cough syrup nyingi ri ni iri njohi alcohol nikio wonaga ciana ciiragwo alcohol free no nginya uge tondu njohi ri ni iri kindu ta cough suppressant ni giragio korore na ni ninaga karue gatuma heka euphoria kuheaga no riwe no cough syrup ici ri ikoragwo na alcohol ri kaingi ni kahako kanini muno na nikio nginyua wiragwo ndugatware ngari niri drowsy kuri dawa cough syrup nyingi wiragwo ndugatware ngari niri drowsiness yo guka tondu ringi na antihistamine ya tukugaga na ina njohi so nigatumaga tikuhonie honagia natuma mwiri uigue no warekia no kaigua kai homa ya thira no ndikawethirite no njohi ti njega na homa nginya andu aria honoku mana heo njohi ni ndagitari na mamire gethe nginya gia thi thutha uyu mauga mati marenda maringerio sagia thigiti mwili wa Kristo ndungirio na juice thutha he tutunda twihotware ya tene gari ogogoyo fulani oro nayo tumae twatwaraga thibitari no atuona tonde ni tuturaya no mune tutuigete mwili wa Kristo thutha uyu ketha kamenyu uria yatigirwo anyway ndagitari muthuri uyu gwitwo Karumbo ni ekunjirite atiriri ni wega tumurike andu makoretwo mehatikaini muno ya kiundu ndiu kana ni gia guku tene urona kio kana ni guthie kirathie kihiriirie tondu horo wa dementia tutirakoretwo tukimiona na njina gikiro kiria turamiona ri niguo ndiu kana twina uhoti wa kumimanage kana twina githomo tondu menyeri aria metagwo caregiver no mundu uri uroneka hau niguo na umenye nao ni magia kindu twita caregiver syndrome ungiaga gucunga ni manogaga na manoga kia ya murwaru ni thiete thi biu so dementia ri ni ongererekete na ni ondui dementia very good dementia ni group ya dariri iria yukaga tondu mundu uyu ri ni anjia ina iria tumenyaga muno ri ni anjia gute karikaniro ni akarikiro ka memory kana kiriganiro ni aranjia gute ringi andu aya ri ni mundu uria wikoraga one ni araremwo ni kuruta wira ararutaga ni arariganirwo ringi ona ukaigua by the way mundu uyu nginya ni aiga sabida aramenya kuri iri mundu uyu uri ekira indo riko ndareka atia ugakora mundu uyu ri ona ndarahota kuririkana ringi ona mathabu ndangika make decision ona ni aranjia kurigwo gwake niko na kaingi dementia no ri he study ciugaga mundu no amenye miaka 10 mbere dementia kimunyita kwanjia gute munungo mundu ari na munungo mwega obviously ukeka atia ukora then over time igoka ukajene aje guka na yukaga riri it's a progressive ni kuga yuka kahora inywe mugo mutikana mundu mutingeria rais asa na ndo ya especially ya rumeri majigia kurakara for no reason ukona mundu ari na dimina njega riu ni ararakara ndarenda kwagiu tonake ni araigua hena kaundu karathie na mbere dementia no igacoke kaya gukorwo ati mundu uyu ri
egwothia kinya dimension ino ri akorwo riu nginya ni aranjia ku even kuriganirwo ni gukomaga ni ariganagirwo ni ekuria ni aremagwo ni kwiyoga and it progresses ni kiria kimikosaga ri kaingi tumitaga neurodegenerative disorder ni kuga ni nerves irakua basically ciake by the way na nikio twiraga andu maranyua njohi maria nini kugwithwo mitwo kona mundu athie na nduthi atari na helmet uthaka games cia good nikio na mekiraga mask icio ri ni ndu akindo twitaga chronic traumatic encephalopathy ni ungiuraga nerves iticokaga brain cells cioragwo iticokaga so what happens ni ati ungiona MRI andu amena dementia over time ri hakiri ciao ithia ikunderete ithia kuria kwina marima hakiri-ini ri ukona ni kuranene haukira kuria kwina hakiri na wona ya riu so na ni kuri mithemba mingi first of all tuge irehagwo niki kiria kiratuma tumione muno thiko ici ri ni gukorwo andu ni maraikara thi ino muno gukira uria maikaraga mbere tene andu ni makuaga by the way life expectancy ri irari nene tiga ni covid irokire kumicokia the tor covid ni oraga andu mari anini muno na ni across the world now wona orio muraikara ri na uria andu maraingiha ri mirimu yondeagaga ni gikosagwo ni family history angikorwo kwanyu ni kuri first class cousin guka wanyu cucu wanyu muciari waku kana brother ri wanagia na dementia ri ndukugia no ni uri ugwati-ini nigo miaka kaigi kiria dementia nyingi kana kirigano gikianjigia kura in your 6th decade miaka 60 guthie na mbere njohi ici urona tukinyua kwaga kuria wega kwaga ku exercise stress ni causaga dementia over time gukorwo rigi mundu uyu ri ndarakoma wega kwaga toro ni gugu subject gukona dementia na na mirimo lifestyle diseases ta pressure indo ta sukari cholesterol na and all that ni kuri mithemba primarily ina ya mithemba ino ya ici twitaga dementia kana kiriganiro giki iria most common ati ugiona andu 10 andu 7 nio menayo ri itagwo Alzheimer dementia na kaingi ukaga andu makinya miaka 65 guthie na iguru na ino kaingi ri ni family history ino iranaga family-ini na ni wacio typical arariganirwo gathie ariganirwo gathie atuika fully dependent na unfortunate thing gutire muthemba wa dementia tuhonagia gutire dawa ya kuhonia yaingira dementia na ni ta ihiga riragaragara kirima-ini the earlier ureterera the more it gets so ndungika na mundu ina dementia uke miaka 5 tuwirwo ati tukwire ati tucokie asa riu haria ndairia ciiko ni kugiria murimu ucio ruka progress kuma hau if you are lucky ino ri ino ni most common atumia ni monekanaga makigia dementia muno gukira arume no twiciragia ni undu atumia ni maturaga muno gukira arume so na ni ukuru-ini ri nikio turona makigia gukira twarume makinya ingi 60 ona itura ria nyugicagiri ni manjigia kuhiuka makoni manyiha muno gukira atumia ni kuri ri ingi twita vascular neno ni concerning vascular dementia ri ni mikihe o iku hakiri-ini turahinga ni undu wa mikarire itu ikanjia gukuraga nerves sukari pressure indo igwitwo cholesterol indo igwitwo ta kunyua thigara andu amanyua thigara na njohi icio ciothe cithia kuraga hakiri na hakiri ndicokaga na vascular dementia ri progression ya actually ikoragwo hiana ta kwambata stairs kana kuharuruka stairs ungiona mundu athondeke cukari wake pressure na kiri ni stabilizer atiga ningi gathie thi ni kuri ingi twitaga rude dementia neno kaingi yukaga kuri andu maranyitwo ni murimu ta wa Parkinson neno idea ri niyo tugaga ukona ringi mundu uyu ri tarahota kwaria mundu uyu ukona tarathi atengerete te kugwa na kuu mbere na ungirwa kiara giki giake kinene ri ni anjagia kuhiana ta kirathi ururuka tumita kogwio na no gwiturema ungiikara uguo turema ni kuinaina ta kufurika uri hiana kari kuinaina kirainaina no ti ama kutinda magikunja ciaro ocio ne kariti uguo kona ki aikariti uguo igeikariti kona kiara kinene tu the thumb ni terathi ururuka ni kuri ikiria iria njuru na iria scary iria itagwo temporal frontal dementia ino ni uka kuma miaka 55 53 na guku thi
na ino ni progressive ino yoka itengera kata mwaku wa githaka na ndio kaingi mangi gakinyia miaka 60 marimo ni makao matariho to dementia nayo ni uragaga na yuraga ni ndu wa kiundu giki no ni na zero uraga iguthie after 5 years ori urathie ri wathi kugia advanced dementia ri ugie thina wa kumeria wale mone kumeria ri ugie pneumonia ciaruta naku to ni nerves kumeria gukoragwo ari hakiri ira coordinate kumeria gwaku na nikiona wi toro ri ungimeria ni uguitwo ona mundu sedated tuga ndakaheo irio tondu wamwira angithwo kuheo irio kana mundu witoro ati umire na kugu muhe irio ri ni eguitwo na ni kugia na ni kuya thina wa mahuri so aya magia kaingi ni aspiration ni pneumonia makagia irio ikaingira mahuri mai makaingira mahuri makaya kugia na kindu twitaga aspiration pneumonia tondu riu ndareka riu hakiri ciake ri na nerves itira coordinate horo wa kumeria uguo irio ciaingira aria hahingagwo irio ikimeruka iguthie riu kuria iguthi mahuri thuburi itikeagirira mahuri na ni wewe na thubu mahuri ningi ni makurito hamwe marito no kolito tondu mahuri twara viola andene to tisheke muno twikite urahuria thubu kana kinyama kirio rire kana mucereri it really get so ni makona na thino ni makona at least nikio kirehaga thina now the good thing ni ati twagirirwo ni gukorwo tu very careful twagirirwo ni gukorwo tuki advanced iria modifiable risk factors ri tugie tari mundu wa exercise aga ni hinya muno kugia dementia okay mundu uriaga wega dementia ni ikarangaga mundu urahota gu control stress yake mundu urakoma wega mundu ura ni ukuhota gukorwo gikate na mundu tereitanga ici to igathigara njohi na maundu macio ni ukuhota gukorwo uki advance no gikara miaka mingi ona kwanyu kuri na hakiri ri ihiana like any other muscles tugaga if you don't use it you lose it yakuthira icoka ni gicikunderaga nikionaga andu a chuma maturaga chuma kou na wona matiga miaka iri mahiana ata ithue tondu matirahuthira muscles icio waga kuhuthira hakiri ni ikuaga they die na so ni wega mundu okorwo ringi agie na ka project areka asikorwo agithoma na kuona TV ti kuhuthira hakiri by the way there's anything kills your brain ni kurora screen tureciria ni gwiciririo reciririo na nikio rona nginya ukona idore na ki dura make decision ni uramakira gitari tondu ni ndirona muriko uyu munini maturaga thimu-ini mundu atua kuma thimu-ini agacenjia athie TV na mundu ucio ri ni araigia na stress ona ngotu na ata matari andu aya ri ni ndaigwire ni mwamaturanira hamwe na andu aria maranyitwo ni mirimu ya cukari uri utarariho na ukabere andu acio no manithira munene na matiriaga irio mari ya giko so mundu uyu ri mundu araria junk ndareka exercise ari TV ni thimu-ini throughout arakare ndarakoma acoke anyihie marakara na njohi ni uguo ucio dementia icio right now it's in the increase na ni kuongereka na rate nene muno nene unless we do something na ni very costly like by the way gwira dementia ndihiana kindu ya ukuraga thiku imwe on average miaka 5 ri 70% survival rate ni otugaga ni kindu 60% tari kugigia andu 10 magi dementia omuthiri hari miaka 5 ri makirwo wega ri ni gukora andu 6 no tu matigarite kana 5 so umenye miaka 5 ri ni resources arahuthira atagacokia so mundu uyu arani 24 hour care mundu arani dawa cia kumuteithia and by the way hari dawa iria ihuthagirwo muno hari dementia iria tira choline stress inhibitors iria tweritwo ati cioka niguo ni twahonia murimo na is the biggest failure yonekanire ri dawa icio ciegoro na mundu wothe wina muciari kana mundu aguragira dawa cia dementia ciegoro take ndumenye dawa icio ira on the resources iria turi na ndo no marirwa sukari no marirwa pressure no marirwa mathina maya mangi it becomes igakoina goro muno go sustain gweche tukicokereria Wambui ni wega ndagitari okay atucokeria atiriri is it reversible mundu waremirwo ni wira ni dementia ri ni kuri undu angithondekwa coke wira-ini wake kana wakorwo riu no warwarire riu kire tungika ni ku mistopera o hau
ndugatuike wasi na hario kaundu kangi ndona itoeka ni ka red flag tondu mundu agituika ni ate karikori kaingi ahitagiririo akiendwo ro aikare mucii na niwiga mundu ni arariganirwo ka ni arire ka ndekurite riu mundu no gututiririo irio tondu ena kiagiva nake ni arenda onekane ni araruta wira wake mundu uyu gwake kwega ni uria tiari wina dementia abataire kurorwa atia ke tucokererie thutha wa kunyitana na muthuri ugwitwo Benjamin Wangari mena Makungu haha unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbali ya bu studio cia Inooro FM tuna muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi giko oi kwarwa atia muthuri ethayo na ndakina uru to kirangira bururi niguo ona kwa hiwa indi riu ri mutumia we haha ri aroiga atiriri uhoro uyu weragwo ati mundu arie muringa wa nyina wathira akweri ni kuga atia muthuri ugwetwo Mwangi wa Kimonye wa Kimonge na Mwangi wa Mutui na muthogu wa Kamau akuria Mwangi ucio wa kuria kwa James kana patron kwamba sabiki kuria gitugu anjira kuithia muno ni wega ni ndageithika ona mundu gwitwo mwarimu uri githinji na butariri gwiciria ne kugeithikira hau tondu no wa mwena ucio oka riu ri ndakorwo ndoka ai no riria wacoka kirinjaga ri tiguo wacoka wora ngetakora muno githa wake ndona kinya gia kiria kia mai kugete atiriri riu njakaga gwite oro wa ugeo wera gwa tiriri muringa wa nyukwa ukuria muringa wa nyukwa wathira akwe wathira okwe yes wathiaga atiriri muthuri agaya magai ndagayaga naihi agayaga naka riu akakia maraga araigi mbere yake na wendo nä akinyärwo kå igua taero wa må kago ramwete akigayaga arä ona mau nä getha atumia må ndå aramate gwake må ndå akahande må hä a wahande mwere nä wahande må kombi kångä må ndå athiaga kå getha kwao kå ringana na thanju cia må thä å rä ihana rä u agaya nä agayaga nginya mahiå na akagaya nginya indo ciake agaya akä ra anake atä rä rä tondå gä kå inä må irä tu må tumia nä wethagä ra ihä ciake wako na wikaro nyåkwa nä wo tå mä te må gaä rwo no wathire kå tigana nyåkwa gå tingä rä kä ndå nä kä o atumia matåra matä two nä ciana tondå magai marä a me må ciä magayagwo nä tondå wakä wa mutumia no nyitagä ra ciana ng'å ndå nä kä ona må tumia angä å ra kå ikio ngä iri ciatigwo nä ciagagaga hihi no agä kuire no tondå ikororwo angä korwo nä kå ra nä nyaka ng'aora nä ana thä na tondå rä u ciana icio nä ciagagaga ĩndĩ rwai rwao no monaga warä thia atä rä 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 u må ndå må the agaya rä agä tigagia ka muire tu ngicoka akirire hau akimwira we no wake hare na ihe ciaku na kana no ikarage haria au atigia ri eraga ihe ciake mbere ya thuri arika riake atiriri riu ni ndega atia ni ndarikia ndatigio kirathimo kiranga mwe ngithie no ndaigo mundu aria muringa wa nyina riu wathira akwe oguo mundu atĩarĩ ndahe nyina na arĩa ndarangĩrĩra nyina rĩu ndũrĩkaga mũndũ ĩkĩnanĩra nyina ũmene hayo mwande na wathire kĩgetha akwe one ũ ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi nĩwe twĩ nake kwa Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrore manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Inooro urie ndagĩtarĩ ũguo woria na uge rĩtwa rĩaku na wĩtambũrũkie piũ ndagĩtarĩ wa mbere geithĩka asanti sana bogwa he kĩndũ kĩa hahũra ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tũhana gũte gĩtaranio na ihenya
tondu kiu ni no kimakie muno gituika ati ndiramenya karwimbo haha na ndiramukurana tungiaga kumugia kwimenyerera ri ni mugutegetaranio very easy tene na most likely ri guthie kito over ni turoga temporal frontal dementia iyo yukaga tene miaka 50 even early 40s tondu ungirora andu aya nini riu mararia junk andu aya nini matirakoma andu aya nini matira exercise marathie mearire kandi marathi maciarite biu marathi marite kandi ciao cia dementia kandi ciao cia sukari cia pressure mirimo ya meciria I would say twaga gucunga andu anini ri niguo murimo uria ugukorwo wi munene no kiria mbeca nyingi cia thirikari cia family na citu kuhota gutekea kuri andu anini tondu miaka 5 tarathi ku icio na mathaa mau mundu ucio ni 24 hours na mundu uria arathi atetekirigano first of all ni nginya matimenyaga no na ndio magithie advanced stage yayo ri ni magia na kindu twita brain shift hakiri cia hiana cia kana no marire maririkanaga nyina magtaga actually ta mwana mundu uria hiana kana karukenge nyingi na kia ni ya mwana munini tugwika ati ndagitari uri muno niguo ni aratuma mundu amuthegerere tondu arariria ndagitari rurimi rwika ikurimo rukagwa itati mwana ni mumaku no ni wega kaba kumaka kuu ri nikuo riu hakiri ni irahinguka na niki riu wega ri ni first of all he maundu tutangicenjia one maundu maria tutangicenjia ni ukorwo kwanyu ni kuri murimo wa gutekirikaniro number 2 umiaka iri uguikara thi ino number riu no maria maingi ni maria tungicenjia iria twitaga modifiable urie u exercise ukome uenchwe ni urahuthira hakiri to hakiri ciri cihiana muscles nigo kuikuaga basically tigo kuate kufutha no ni cells icio ithiraga iria ithirite na then njohi utigane nayo thigara utigane nayo maundu mau aka uguo ri ni uko preserve kiria kinge preserve ngoro yaku ri hakiri yaku ri hinya wa undume ni ke preserve kindu twitaga hakiri the neurons no wagithererwo ri muiguti kindu kiuruto rwate dementia wa kindu miaka 50 ru nginya ni uriganirwo ni mutimia waku akiro gukarigwo no uyu ucerire mutimia waku kamukora bed tumu muragie mugeni umire kwanyu kwerwo ati kana koragia mundu no ai ndio mukiri nake nyumba aya twina ndika temu uguo nigetha thinacara ikorwo igikinya utiite woria ndagitari ati gutigete ndera ndagitari ni aguka tucokeria atiriri murimu uyu ri haria twaumenyera ri no tu reverse ako mundu ni wira aratigite ri no tu reverse undu mundu agicoka wira-ini wake dementia true dementia ri hemda maundu meritekekaga one ndihonagio murimu nduhonagio two disreversagwo haria wamenyitira niho kumimanagera so ako mundu ni akinyite handu ndarahota kuriganirwo ni maundu ndarahota daily activities ndarahota ku make decision na maundu ta macio ri ndagdoge mucokia ikurugamirio hau niho irugamagirio ndicokagio thutha na nikio tugaga mwana wajia mundu ni aja kuriganirwo ni tumaundu ri tondu yuka very gently na very ati ona mundu muikarite no wage kumenya ni ari dementia ri mutware thibitari hindi yo tene na even sad ni ati ori rathie ri ingihitie tondu andu ake mena dementia kaingĩ marwaraga mirimu ya meciria magĩa depression magĩa anxiety ingeje kure maundu mau ri it progress aga narua muno na agatuika difficult to manage ni ari oigua ni ahurire andu ni arauga mbu na nyingi andu amena dementia kihwaini ni mari kindu twitaga riri Sandona syndrome ni haria kihwaini ukona ni mathuka biu ndagitari ndukauge uguo tondu ni ndona andu tana riu ma serious guy
wena kuja ni haga hwaini ni riu ndakiona andu tana ni nduraga diga kwena matu ni kekegeaga we ni uiguaga uguo wambuini uri waigua ati mundu uyu ciake ciukiraga hindi ya heho niguo kwena matu riera ria cenjia abruptly kihwaini na andu mendaga guthondekerwo routine unyihie schedule yao as much as you can na makorwo ni andu ni wira mundu ungeria mundu anadiru na ndime mundu close we na murimo ucio ri to besha nginya meciria na kwirutira murimu ucio ni ukorwo wi murito niguo twambe tuthomerwo mohoro twambe tuthagunie icio tugicoka tuke turania atiriri kwi mundu ukiri na mundu murwaru tiari mabataire gutwarana atia na ni atia ngika nigetha ona mahinda ta macio guo agikorwo ni akinyagirwo ni kihinda ta kiu ri akamenya eguthara atia gutana kiha dinashara ni aitukie ndeka igiri ni muci wotu gino tana Inooro FM tugicua andu-ini hanjugu na irimu njitagwa Mbui wa Githongo na twina karwimbo mukurimi ugene mutare Inooro FM Inooro hwaine ni dinashara cia hwaine matamo ma mohoro maabitha borithi mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni mambikite uthuthuria Baraginyo wigi gikuo kia mundu umwe kuma itura ria Gathegi Nguna uria ukorirwo uragirwo gwake nyumba na rutwira ake ria mugunda niyo marekwirwo kugera ngero yo amu matinakorwo mucii mathaa-ini ma rucini aikari magiko aratungirio ngero yo ni undu wa besha arendetie ng'ombe niguo arigitithie mutumia wake uria ukuretwo ari murwaru. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ uri na riboti iyo yake. Borithi riu nimanjitie mĩhang'o ya gwethana na ĩkũĩrwo anene ya njũragano ya mwarimũ mũhuru kuwĩra Francis Mbogu akagothwo kuma itũra-inĩ rĩa Gaithegi Nguna Gatundu ya Rugongo ũrĩa ũkorirwo ũragĩirwo gwake nyũmba rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa mũnini wa Cibũ Samuel Kanyĩrĩ aratarĩria. Nĩtũrokire gũtũngwo nĩ kĩmako ndianjĩtirwo nĩ mũthuri ũmwe brother ya mũthuri ũyũ tũtigĩte na ndamenyithia atĩ njũke nĩ tondũ nĩ marona brother yake oragĩirwo gũkũ nyũmba nĩwe Francis Mbogu. Nĩnjĩtire anene a ũgitĩri nĩo borithi kuma kũrĩa gwitũ police post ya Makwa na nĩ marespondire na ihenya. Tingiuga nĩ gĩko kĩngĩtũkenia tondũ manakihoto hatirĩ bata wa kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo tondũ gĩkuũ ti toro na wathiĩ na ndũgacoka. Arĩa makinyire marĩa mbere magĩtarĩria atĩ mũthuri ũyũ ekuohetwo moko na magũrũ na mĩkanda na gũcoka kũringwo na kĩndũ gĩtuhu. Tũiga mbu tũkiugaga ithe wa Ngũi nĩ mũkuũ twoka tũingĩra nginya nyũmba nĩguo tũmuonire akometio harĩa gĩtĩ-inĩ ohetwo magũrũ na nĩma tũkĩrora aima mũrage. Rĩu ithe wa Ngũi twakuirie ũguo na tũrarĩ nake ira haha na ndararĩ handũ mena mwanake ũcio wa wĩra. Aikari maugĩte marekũa aruti ake a wĩra maya gũkorwo makuruhanĩte na njũragano ĩno nĩ ũndũ wa mbeca cia ng'ombe arendetie nĩguo gũthondekithia mũtumia wake ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ. Ndaraikaraga arĩ wike nĩ ararĩ na anake ake a wĩra no kwa ihinda rĩa ta thikũ inya ũguo matikoretwo marĩ na mũtumia wake no mũtumia wake ti gũtigana matiganĩte. Mũtumia wake nĩ kũrĩa ataraigua mwĩrĩ wega na atekũigua mwĩrĩ wega aroya magũrũ na arathiĩ atĩ kwa mũirĩtu wake aikare kuo na nĩgetha anyue ndawa ona ndawa arĩ anine wiki ĩno ĩngĩ mũthenya wa kerĩ. Uguo ona ndaninĩte kũnyua ndawa rĩu tũrarigwo kana nĩ ng'ombe icio arendirie nĩgetha athondekirie mũtumia wake nĩcio citũmire oragwo kana nĩ anake a wĩra gũtirĩ ũramenya. Rĩu marathingata rũhonge rwa ũthuthuria gũtabania ũthuthuria Baraginyo na gũikia ĩkũĩrwo ya erĩ ngono nĩguo kĩhoto kĩa mũtigairĩ kĩonekane. Ngari matogotio nĩ borithi citũ mangĩtuĩka a kũhĩkahĩka nĩgetha magerie gũtũnyitĩra andũ aya nĩgetha ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikara matũra-inĩ maya tũikare matũra mena thayũ na makĩria mũno gũkagĩaga na patrol iria irathiũrũka matũra mwanya nĩgetha maũndũ matuĩke ma kũhuka na ma gũthira. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gaithegi Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Arĩmi matũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Nyakĩo mwena wa Kinangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara nyingĩ cia matũra makiuga itikoretwo ikĩgereka mũno makĩria rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kura mwena ũcio. Maguta gũthũka gwa barabara icio nĩ ũgwati amu magetha mao marorete gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ makiuria thirikari ya kaunti ĩyo ĩhĩke kũmathondekera barabara icio kuona wodi ĩyo ya Nyakĩo nĩ ĩkũranĩire mũno harĩ ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩkĩtwo Simon Ngure nĩ amũrĩkĩte makaya mao.
imwe cia barabara iria ciratanga aikari acio nĩ barabara ya kuma Rwanyambo gũthiĩ PH, barabara ya Njogu-inĩ gũthiĩ kwa Ndendani o ũndũ ũmwe na barabara ya Njogu-inĩ gũthiĩ kwa Waithĩra, kuona cirĩ na marima manene na gũcũngĩrĩra mĩhang'o ya ũkui kũhotoma. Barabara ici ina marima maingĩ moru mũno tũngiuga tũheo tũmahiga-rĩ gũtakua itirehagwo. Rĩu barabara teno handũ ha kũhũra mahiga na nĩ ka ndagĩka ithano, barabara ĩno ndĩthiĩkaga ona nduthi itithiaga, na ngwĩciria na mũrona ũrĩa mahana tũhiga tũtũ ona tũgekĩrĩtwo haha hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũrathire na thĩ twakĩrĩtwo nĩ MCA gwaku andũ atatũ. Rĩu tũrĩgĩetagĩrĩra o barabara ithondekwo kwarĩkia gũkuo. Maugĩte marorete gũthinĩkana kumana na barabara nyingĩ cia matũra mwena ũcio gũkorwo citekũgereka, thengia ya wodi ya Nyakĩo gũkorwo na ũtonga mũingĩ wa irio. He bara ya Njogu-inĩ ĩrĩa ĩthũkĩte na njĩra nene ĩna marima nĩ yathondeketwo, no rĩu nĩ ĩgĩte na marima maingĩ mũno mangĩtũma nginya miumĩrĩrie itũ ya iria na irio ciage kumĩra. Rĩu nĩ tũngĩhoya mũno bara ĩyo tũthondekerwo, tondũ ta rĩu na hau haitũ he handũ ngari ĩrararire na ĩracokire kuma hau gũkĩte thutha wa matangĩko manene. Aikari maugĩte thĩna mũnene umanĩte na barabara icio gũkorwo cigĩthondekwo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro na kũmatiga na mathĩna o kĩmera. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ itũra rĩa Rwanyambo nĩ tũrĩ arĩmi na tũkĩrĩmaga-rĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, teithagio nĩ ũrĩmi nĩ ũndũ wa tũboga, karati na waru. Rĩu ikomete mĩgũnda nĩ ũndũ rĩu bara nĩ thũku kwa ihinda rĩrĩ rĩa mbura. Twarithia a nduthi maugĩte maratara hathara yumanĩte na gũthondekithia nduthi iria ciratuĩkanga kumana na marima, kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarũa gũtigĩrĩra waki wa barabara icio nĩ wakinyanĩrio. Nduthi tũratũra ngaraji-inĩ o mũthenya ĩragũtha cuma ĩgatua, ngari gũkũ iratũhoe twakumaga ngari na haha Njogu-inĩ ruti yakwa Ndendani haraguo ha mũteru-rĩ he ngari twakumaga ĩkumĩte hau thikũ igĩrĩ. Rĩu tũngĩhoya thirikari ya Nyandarũa ĩgĩe na indo gũtũthondekera bara. MCA wa wodi ya Nyakĩo Zachary Njerũ augĩte nĩ meharĩrĩirie gũthondeka barabara icio wona mbura ya cenia. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciehanda thaa ĩmwe ya hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũgima wa mwĩrĩ. Arterial wound ĩyo nĩyo tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Mbĩ wa Mũturi na ndĩgũkorwo ndĩna mũtaaramu ũrĩa nĩ nurse kana specialist kana athomeire mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ironda. Mũrĩithi ngatho nĩ gũka. Thank you so much. Arterial wound tũrauga atĩa? Rĩrĩa tũraria ũhoro wa ironda cia mĩkiha ĩno ya arteries rĩ, mwĩrĩ ũkoragwo na mĩkiha maita circulation ikoragwo cirĩ ithatũ. Harĩ circulation ĩrĩa tugaga nĩ ya gũtwara thakame kuma ngoro gũtwara kwĩ mwĩrĩ, na harĩ ĩrĩa yumaga thakame ĩrĩa yumaga mwĩrĩ-inĩ ĩkahĩtũkĩra mahũri-inĩ ĩgacoka ĩgathiĩ ngoro, ĩgathiĩ ĩgacoka mahũri-inĩ rĩngĩ ĩgathiĩ mũtwe ĩgacoka mwĩrĩ-inĩ. Rĩu rĩ mĩkiha ĩno ya artery nĩyo ĩkuaga thakame ĩrĩa tugaga nĩ oxygenated blood. Harĩ ĩrĩa twĩtaga veins ĩkuaga deoxygenated blood. Then nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga lymphatic system, ĩyo nayo ĩkuaga lymph fluid ĩrĩa ĩkoragwo mũno ĩgũtũguide na gũkua white blood cells nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria infection. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa arterial wounds kana arterial insufficiency nĩ ũiguaga mũndũ nĩ agĩa na a vascular disease kana mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo no wagĩa na
avascular necrosis mume kiraga vascular necrosis ni kuga mekiha yaku ni mekuo niyo how that's the necrotic no muno ri when the twari horo wa tarizire twaragi horo wa ischemic tondu kire mundu agera nenya mwitagwo ischemia ni kuga atirire mukihoshi wa gutwara thakame ri utirakinya thakame no utirakinya oxygen no utirakinya irio koguo area yo ri igatuika ischemic area igakorwo itira ni gukuera akua na after ischemia kiria gifuataga muno ni area gufutha kindu tutaga gangrene kana gangrenous foot no muno ri kiria gitumaga ogie na ugakora mundu ena issue cia arteries ni riria mundu ena murimu wa hypertension na muno murimu wa shukari. Okay, so ure nitwagia na atiri uhunda ugo ni kuga ni maundu mariko tukuona kana dariri na njira nguhe kironda kia atiri ni kiri ruo ruingi muno tondu riria mwiri waku kana riria tissue itara receive oxygen the fight which is there between the body and the arteries kana area yo tondu itirakinyirwo ni irio itirakinyirwo ni oxygen ni gufuthera ni yambia kufutha na kumagana koguo area no nginya ko ina ruo ruingi muno kuna ni dariri riko ya mbere ni karonda kararikira rĩrĩa tũraria ũhoro wa venas rĩ nĩ kansa gatambaga kũrikĩra kambaga kũrĩa ngothi haha igũrũ no nĩ kĩronda kĩrathiĩ gĩtheremete no kĩa artery rĩ gĩthiaga na ihenya na gĩgathiĩ kĩingĩrĩte thĩinĩ makĩria na nĩ kĩruruo ruingi mũno kĩendaga mũno gĩkamenyeka tene nĩgetha gĩgathondekwo tene tondũ ũkiha nĩ waramagio na mũkiho ũngĩaramio rĩ kana wĩkĩrwo gatiumbu thĩinĩ nĩ ũkũhota gũkinya thakame harĩa itegũthiaga ona nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya gũthondeka tiga kũmwĩkĩra gatiumbu kararamie mũkiha mostly rĩ wona tona thĩna nĩ wa vascular rĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio nĩ cardiovascular surgeon nĩ ndagĩtarĩ wa mĩkiha njĩra ĩrĩa njega mũno nĩ ya kwaramia nĩgetha mwĩrĩ hau hatarĩ na thakame rĩ ikinyi nĩgetha kĩronda gĩkĩ kĩhone tutangĩka ũguo kĩronda gĩkĩ nĩ gĩgũtũgia. Okay, harĩ ndo tũngĩrigĩrĩria kana harĩ kaũndũ kangĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩ the moment wambie kũgĩa na kũremwo na ruo rũingĩ magũrũ rĩ kana wambie kũigua nĩ wathecwo kana magũrũ maku nĩ ũrĩigua nĩ marambia kũheha matirakinyĩrwo nĩ thakame ũrĩa yagĩrĩire kana he handũ harambia kwĩrĩrĩra teng'era thibitarĩ tene mbere ya handũ hau hathondekete kĩronda. Okay, ngatho cia mwanya mũrĩithi witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũrigita ndokire nyaga na matũra marĩa marigicĩirie twĩna ndagĩtarĩ wanyu kana kanyu gwĩciarĩra na nĩ tũkwĩraga atĩ nginya ndagĩtarĩ ũcio kũrigitaga hau ũguo dispensary ona kana nginya kũrĩa ũkoraga ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũkinyanĩru ikĩro ĩtĩkĩra tũmũrorega nĩgetha tũkũrehere ro haha kũrigitĩre thĩinĩ wa radio yaku Ino FM wendete na nĩ ũririkane nĩ tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twarora makinya mothe ma marigĩtarĩ maitũ ona nurses arĩa twarehe gũtigĩrĩra atĩ Kenya Nursing Council ũndũ ũmwe na Kenya Medical Practitioners and Dentists Council orona nĩ matũrorera certificate na license ciao nĩgetha tũtigĩrĩre twakũrehera ataramu makinyanĩrie ikĩro njitagwo Mbui wa Mũturi ririkana ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura uthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua maembe ona mi avocado makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamũra mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitĩra na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya waru na minji. Blight Gun itukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Oneo Clean ino ni dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Oneo Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Quick multipliers za juu una Victrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki in Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Kabuni ya guthondeka mabati itagwo Heritage Mabati riu ni makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na nĩ marĩ na mũtaratara uretwo lipa ubebe na wona walipa ubebe ugathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kumenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati mtandara na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Muremi wa kahua riri ni ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahua nigetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahua gaku. Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahua gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Aya cihandĩte wega thinashara na ndagĩka 17 hau horo wa mathaa no tũhĩngĩcane mũno rĩu kwanja tondũ thaa ici ngorwo ngĩrĩa supper by the way nĩgetha ngome thaa imwe na rĩu haha rĩ nĩ ngũkũhe program nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra program itũ na Njũgũna aca ndikwenda ti nditũ tondũ Njũgũna rĩ ndaririkana akĩnjĩra mathaa marĩa akomaga rĩu tũrĩ nake na kũu kũngĩ ndiũĩ no tũrĩ nake rĩ no nyende wĩingĩre programu-inĩ twauma haha nĩtũthiaga ha Kanyũngũ nĩtũgũkũingĩria kĩama gĩa Kanyũngũ gĩkoragwo na members niĩ Njũgũna Gordon Mbũgua kĩu ti kĩu ndikwenda ndagĩtarĩ nĩagerageragia kaingĩra akiumaga ũcio no ũngĩtũma njoke tondũ nĩ innocent acio angĩ othe acio ndaigua rĩ na rĩtwa rĩa kĩrabu kĩanyu rĩ gĩtagwo kĩama gĩa Kanyũngũ wona twauma hau rĩ Mbũgua akehera na niĩ ngatuĩka observer tũkaingĩra kĩama gĩa Kajagi Kajagi kĩama gĩa Kajagi kĩu tũtungataga kuma mweri 30 ũguo nginya kĩndũ mweri 5 ona twauma gĩa Kajagi rĩ rĩu tũkaingĩra kĩama gĩtagwo gĩa Kamagi tucemanagia kuma thaa 1:30 nginya kĩndũ thaa 5 rĩu mũndũ agathi na kwao ũkuona atĩa ndĩranyita mũno ciugo cia ATM Kariũki ũgacoka ngaiga atĩrĩrĩ no wega Kajagi to no ũremwo rĩ ũkagĩa Kanyũngũ acia nyambe ndĩ rĩrĩ ona Jeff acia nyambe ndĩ mũri ona Jeff nĩ araingĩrire ndeto nĩ igagwo kahohai tigana niĩ karwĩmbo abotigana nawe hohei wambe warie na thiomi ng'eni haha ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũrĩa kwa Eurochem Eurochem rĩ nĩtũthiaga nao ũrĩmi-inĩ nĩ makoragwo matũthondekeire indo njega mũno cia ũrĩmi na nĩtũkoretwo tũkĩhunjia ũhoro ũcio mũno nĩguo no maũndũ mega product njega cia gũkorwo tũkĩrĩma ciothe tũcirutaga kũrĩa kwa Eurochem na ndĩregereria nĩ ta ici ciĩ haha ndĩrona ĩno ĩretwo Biohumax na ĩno ĩgatuĩka nĩ bataraitha ĩno tuga nĩ ya mbũrũgũtũ na ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩnina cumbĩ tĩri-inĩ na njĩra nguhĩ kũrĩa tĩri ũngĩkorwo rũrĩte rĩ ĩno nĩyo pH corrector ĩrĩa ya bata mũno nĩ ĩthondeketwo nĩ andũ metagwo Eurochem na nĩ ĩgĩtigagĩrĩra mũgũnda waku wakĩeherio rũrũ-rĩ nĩ mũgũnda ũraikara wĩ mwega nĩ mũgũnda ũngĩhota gũkũhe maciaro na watua kũmĩhũthĩra nĩ ũkũmĩtukania wega na thumu wa ng'ombe ona wa ngũkũ ona bataraitha iria ciothe cikĩrĩ cia tĩri-inĩ nĩgetha mĩmera yaku nayo ĩkahota kuoya mborera kana thumu wega. Tukania kilo 1 nginya 2 ya Biohumax na mũhuko ũmwe wa kilo 50 cia bataraitha na nĩgetha maũndũ magakorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na oro gũkũ kwa Eurochem nĩ makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo calcium magnitrate ĩno nĩ foria na ina calcium na magnesium na tondũ hiũ no ũrigwo cirateithĩrĩria mwena ũrĩkũ rĩ ta thiĩ kuo ũhote gũkorwo ũkĩhũthĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo ta nyanya ũguo na kana kĩndũ gĩgwĩtwo indo iria ingĩhota gũkorwo ikĩgĩa na mũrimũ ũkoragwo ũgĩtwo blossom end rot nĩ ũkũhota kuona atĩ wahũthĩra dawa ĩno ĩretwo
gwĩtwo calcium magnitrate nĩ rahota gũkorwo ĩgĩtũma mĩmera yaku ĩikare ona hĩndĩ ĩrĩa wa mĩgetha nĩ ũkũhota kũiga nyanya tarĩu karwĩmbo nyanya ya rĩu rĩ ũthiaga ũkona harĩa wa mĩiga so long as ndũnamĩiga handũ hena ũgunyu rĩ nĩ nyanya ĩrahota gũikara nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ithiĩ ikagomana na ndawa cia mĩthemba teno na igatigĩrĩrwo nĩ ciagĩa na shelf life kanena nene ndũragũra indo igathiĩ gũthũka we mũrĩmi nĩgetha nawe rũciũ ndũkanage thoko no nginya ũrĩme indo ciaku ũkĩririkanaga ndawa njega ta ici kuma kũrĩa kwa Eurochem iria ingĩhota gũkorwo igĩgũteithĩrĩria ciĩkĩra tĩri waku kana mĩmera yaku calcium na magnesium nĩgetha cikieherie wagi wacio ũrĩa ũngĩtũma indo ciathiĩ ciagethwo ikaga gũkorwo igĩikara ihinda rĩnene na namba cia Eurochem no tũgũkũnengereria no tũgĩthiaga na mbere nĩ harĩ na Mr Bean Plus nĩ wĩiguĩte ũhoro wayo oh yes Mr Bean Plus rĩ ĩno nayo kaingĩ nĩ ikoragwo ĩrĩ njega mũno na mĩmera nĩ ta kũrĩmĩra indo ta mboco ũguo na mĩciri na ndengũ hĩndĩ ĩrĩa ciamera no na ningĩ ndũgakĩreke atĩ igĩtuĩke nĩ ikũraiha mũno nĩ kũrĩ hĩndĩ wonaga ria nĩ rĩraihire gũkĩra mĩmera ĩrĩa ũkwendaga ndũkareke ria rĩtuĩke nĩ rĩaraiha gũkĩra mĩmera hĩndĩ ĩrĩa mboco kana ndengũ kana mĩciri ĩrĩ na mathangũ ta matatũ ũguo rĩ rĩu nĩ njega mũno kũrĩmĩra na Mr Bean Plus Scavenger nĩ kĩndũ kĩhuana hiti iria ingĩ ithiaga kũrĩa nderi iria cireraga kũrĩa kwĩna indo iria itagĩrĩire rĩu kĩndũ gĩtagĩrĩire mũgũnda waku ta Tuta Absoluta na kĩndũ gĩgwĩtwo Diamond Black Moth na ingĩ twĩtaga Leaf Miner arĩmi macio tondũ ũkũmuonai na kĩndũ gĩgwĩtwo Guga Folami Worms na Thuraku na Dinoho Red Spider Mites ici ciendaga gũtũmĩrwo Scavenger ndiendaga kuona kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ gũthũkia handũ harĩa hena kĩndũ kĩega kĩrakũra kana kĩndũ kĩngĩtuĩka nĩ kĩrora koguo ũngĩthiĩ nayo kuma kũrĩa kwa Eurochem nĩ ũkuona nĩ wa mĩhĩta na wahĩta nginya tũgunyũ wakorwo ũgĩcingata thĩinĩ wa mũgũnda gwaku tingatinga top nao nĩa tingatinga top nayo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya kũrĩmĩra mbembe hĩndĩ ĩrĩa cimerete hĩndĩ ĩrĩa wonaga atĩ ria nĩ rĩrathiĩ tarĩ gũkĩra mbembe ciaku nĩ wega ũgekĩraga kĩndũ gĩgwĩtwo tingatinga top ĩno yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩhanaine na mbembe ta nyeki ria rĩngĩ rĩũru mũno rĩtagwo kagũrũ kamwe nĩ kũrĩ ria rĩngĩ rĩgiaga arĩmi mũno rĩtagwo mũhĩa wa ngoma ona maramata na hihi ria rĩothe rĩrĩa rĩngĩkorwo atĩ nĩ rĩrathũkia mbembe ciaku ũguo ĩno nayo watua kũrĩmĩra mbembe ũkaririkanaga hĩndĩ ciothe ũramĩrĩmĩra na tingatinga top oh yes na no yo no hiretwo tingatinga 380 SC ordinary onayo nĩ kũrĩmĩra mbembe ciaku ona angĩkorwo nĩ imerete naguo mũgũnda waku ũgĩikara wĩ mũtheru mbembe igatiga kũhĩtahĩtanĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo ria rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩ mũgũnda-inĩ waku na ndũkariganĩrwo nginya wanga wĩna gĩtũngũrũ mũrĩmi kũrĩa kwa Eurochem makũkĩire na ndawa ciothe gũtigĩrĩra hatirĩ handũ haratigwo irio handĩte nĩgetha wĩteithie na ũhũrie nĩgetha ũhonie mũciĩ waku itigatuĩke irahĩtana na ria Onio Clean ĩno nayo ĩkoragwo ĩkĩrĩmĩra kũrĩa gwa gĩtũngũrũ na nĩ ndĩramenya hihi kabuku gaku karĩa wandĩkaga nĩ wĩrĩtwo wega biũ nĩ Njũgũna na karwĩmbo haha ndawa ici no gũka tũroka tũgĩkũririkanagia nawe ũtarĩ ũracigua ũciguĩre haha Onio Clean ĩno nĩ kũrĩmĩra gĩtũngũrũ wega na ĩno tugaga atĩrĩrĩ watua kũmĩhũthĩra nĩ ũramenya ndũrĩcoka kũu rĩngĩ atĩ nĩ ria rĩrakũgia na nawe ũrarĩma ngano ũthiĩ ũrie ndawa ĩtagwo Surebet Super ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩmĩra ngano wega biũ nĩ kũmenya ndawa ici cirio hau agrovet-inĩ yaku ĩrĩ hakuhĩ nawe korwo wanyita tu rĩtwa ũcoke ũthiĩ agrovet-inĩ ũciĩtie na rĩtwa nĩ ũkũneo kana ũhũre thimũ kũrĩa kwa Eurochem namba ciao nĩ 0723 326 515 kana 0725 666 856 na niwe mena ũtongo ũngĩ mũingĩ mũno o makĩharagĩria gũka kũthikĩrĩria ũtongo ũcio ũngĩ wĩ kũrĩa kwa Eurochem rĩ nĩ tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kwa ngorono ya wonjoria na mũndũ ũgwĩtwo Sam Njuguna nĩgetha tũcokererie na ndagĩtarĩ nawe kĩũria kĩu wĩnakĩo ndũkae gũtigwo nakĩo gĩtũme na njĩra SMS twĩho nĩ tũrona tũthiĩ kwĩ mũthuri ũgwĩtwo nĩ rũnyitire ũndũ ũyũ mũthuri wetirwo ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM hwainĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gĩkundi kĩmwe kĩa wonjoria taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩrũrũnganĩte gĩgĩtetia mũbango wa kũmeheria kuma harĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao thĩinĩ wa thitĩnji nene ya matatũ taũni-inĩ ya Thika kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩwe waranĩirie na onjoria acio na agatũharĩria riboti ĩno.
Nĩ mũkũrima wa Inaina onjoria ya maugĩte makoretwo haha kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ma na hatirĩ na kĩhoto kũmeheria haha. Tunataka saa hii udili kama serikali utuangalilie huyu mtu ambaye anataka kutunyang'anya. Alitupatia 7 days. Leo ni siku ya mwisho. Hatutoki hapa na tuko hapa zaidi ya miaka 40. Watu wa Duzini sisi tumesaa. Wote unaona ni sisi tumesaa. Maneno ya gako. Wenye hizi viosk wanalipaga county government. Si wanalipaga kanjo kana motire hawa. Na ile serikali ya county tokoya mbeca cianyu naguo. Nĩ tondũ nĩ tũramenya hau mũrarutĩra wĩra nĩ handũ hagĩrĩire. MCA wa Thika Township Kentams Mwangi akiuga ndegwĩtĩkĩra mwonjoria ona ũmwe kũmomorerwo nduka yake. Mũtikae kwenderio huana mũndũ. Andũ aya matwarĩte makĩria ya mĩaka 40. Ũngĩcoka atĩ wĩikare thĩ ũkome ũkĩre mere. Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngorono ya wonjoria. Nao andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo mathiĩ na mbere na gwĩturĩra kana gũthondeka mĩbango ya gwĩthundĩra mĩeke ya mawĩra muoroto-inĩ wa kũhĩtana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria makĩria rũhonge rwa thũgũrĩ cia irio nyũmũ arĩ ta rũhonge rũmwe rũngĩmaturĩra mĩeke ya mawĩra. Mũrĩmi gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ na umithio mũnene. Ataramu a maũndũ megiĩ wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ maugĩte ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ yagĩa na mĩeke ĩngĩmahotithia kwĩmathĩra kĩng'otore. Maranĩirie na mwandĩki witũ Wilson Mugo. Kũringana na Njerũ akiuga ikinya rĩa mbere nĩ kwambĩrĩria biacara ĩrĩ nini nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩrĩ na mũrigo mũnene wa mbeca cia kũmĩambia na makĩria na nĩguo kũmĩva mweke wa gũkorwo ĩrĩ ya kũthiĩ ĩgĩkũraga kahora. Njerũ makĩria akiuga varĩ na bata wa mũndũ gũkorwo arĩ na wetereri mũnene na makĩria gũkorwo arĩ na mĩbango na mĩtaratara mĩega nĩgetha kũvota kũgendania na ũrĩa thoko Eviana. Tukijie mwanare wa biashara kuri yuthi ni tumeraga na mundu ro kwenda kwambiriria kawira tagaka ndangiambiriria na kindu kinene no ambiriria na kaundu gaka kanini toirio tonini nigetha mbere ambione customer kana ni irauka akorwo no kwa customer ni irathi kiongererekaga gwagagirwe ni kujia kiongagira kawira gake okavora kinyaga kinye kiango kiri arenda. Njerũ makĩria athiĩte na mbere na kũveca na ũtaro gũkũ akiorota mĩthemba ya irio nyũmũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya kũthiĩ kwa wingi na nigetha gutethereria andu anini aria maina matanya ma kwambia biashara eno kumenya varia mangikorwo mari ma kwambiriria biashara teno tekembuke ambiririe na mbeca nini muno no ambirie kwambiria na ngiri 40 na tu biashara turangi ambiria kana kindu kiria ngigura kingithi muno no tugire kindu ta ndengu nigendaga nundu wa tuvoga na ndui mboco nigendaga wana mbembe wana tuthoroko wana indo cio suruta mithia mwere migimbi wana ngano nigendaga wa Wilson Mugo. Ngorono ya wonjoria. Na riboti ya mwandĩki witũ Wilson Mugo nĩ yatũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Cihandĩte wega thinashara na ndagĩka 29 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Twambe tuthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana twambe tũhĩtũkĩre kũrĩa kwa Eurochem? No twambe tũhĩtũkĩre kũrĩ ndagĩtarĩ atucokerie ciũria igĩrĩ. Nĩguo tucoke tuthiĩ mũgũnda rĩu tucoke o kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ rĩ maũndũ anga makĩrĩ maingĩ ma dementia. Nĩ tũgĩcoke harĩa ndagĩtarĩ tondũ kwĩ mũndũ ũraigua tũkĩaria ũhoro wa dementia maũndũ mau mothe nĩ marĩa atindaga namo nĩguo o mũthenya. Mũndũ ũcio abataire gũtungatwo atĩa? Mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũndũ ũramenyererwo wega mũno tondũ nĩ andũ mangĩkosa hathara especially mũndũ wina dementia kana gute memory. Okay, so tumanoraga in twofold tukirora hari kurigita mundu wina dementia. First of all dukanariganirwo ni mundu uri urahe mundu ucio care. State mental health ya mundu ri kana thai wa mundu uri uraheana care ri ni directly proportional na mental health ya mwana ya mundu wina murimo. The same thing happen hari mwana na muciari. So in this case no nginya tubange andu ya matikagie na gutuika fatigued.
no nginya maheagwo ofu no nginya makoma mari aingi no nginya makoma magicenjanio mundu uyu wina murimu ri na okiria twagirwo ni gwika ni kunyihia maundu u ti mundu agirwo guikara kuru kwina inegene ringi ti mundu agirwo ni guikara na andu maracenjanio hindi ciothe na ndagirwo ni gukorwo kundu complicated ni raigira nyumba imwe ona we ukona kuma haha ugage ndikwamba guthi kioro to ngugera haria ngirire haria thiuruke handa ni ta maze ta ukirora kira nyumba we yendaga gakorwo furniture ni nini tumaundu na ikona routine okiraga thaa ici eriaga thaa ici eogaga thaa ici dawa nyuaga atia tondu ngianjia gucenjia ri ni ukwanjia gu confuse mundu uyu na mundu uyu ni gukwanjia guthuka tondu angihitia kiregenda iria aranyua ageria kugia na anxiety ageria kugia na anga na rimwe nginya mahiana ta mekuguruka makagia na kindu twitaga psychosis so no nginya maundu mau mabangwo then kindu kiria twikaga ri mundu ni ekwenda kurorwo ni ndigitari tondu especially ona kuga ni agia na dementia ri ti kuga ndagigia sukari ndagigia pressure ndagigia cancer no agie mirimu ingi ona ari na murimu uyu na so ni ekwenda guikara kiroragwo na dawa ciake cikare ikiriviewagwo ndakage na kindu twitaga polypharmacia effect ni andu ni wakwa mundu akarutirwo dawa karigu ici ni egucoka arie tondu iuria ki dawa ciake ikunderio dawa ituike manageable tondu mo muraingihia dawa the more mundu uyu muranjia gukona ki na guoka andu kungihoteka tondu to some point dementia no mukona kaundu ri ni ndaguikara akiragwo niendaga guikara akiragwo niguo ndakanagie na anxiety or mangihitia mone andu aingi ri na mothiu maingi ri onako ni ma family ri andu ani mahianaga ta ma guruka ta mathuka kama cenjia na no gakona kaundu karitu muno gutikira mundu uyu kia na ringi ni undu uria andu maragithie hi andu ni magiire maundu maingi ma gwika andu ringi mena gathendi kwi mundu ungi opt gutwara mundu ina thina uyu facility fulani agaikarage ku uri gwito ika ni wega kana hi no makorwo makigwa wegega me environment mamenyerete obviously ni uria tubitwo no uria mu Africa hiana ri kaingi ni twendaga guikara micii no uria muthungu obitwo ri muthungu abirivite guthia assisted living ukariga mundu ikara apartment na aramire nyumba nene na ndari na mathina then uria advance agathie nursing home no na guku kungihoteka mungiona mutikuhota gukorwo ati ni murathie mucii regularly na kuri mundu raikana na mundu uyu ri ni undu wa kugiriria hathara iria ngirehe ri no muthie indo cita assisted kana nursing home iria mundu muini nyamu approved andu acio no nginya makoma na kothi mahetwo cia dementia na kundu kuu no nginya gukorwo kwina ndigitari witagwo neurologist uria rithiaga kuona arwaru aya so mungikorwo mwina facility teo ri ni even easier especially hari murwaru na easier especially hari family na muno kitumi kia murwaru ri ni agiaga gutigana isolation angikorwo woiki ri ni agia na anxiety no mari aingi ri na kundu kwina routine ri mundu cio no na ni relax niguo na ni ndaigua wagweta uhoro wa dawa gikunja yes dawa ici tugucimanage atia na mundu uyu twirire no akorwo ena cukari ena pressure ena maundu mangi akururanitie na ciothe irerigeria moko-ini make one mundu wina murimu uyu ni agirwo ni gukorwo akiheo dawa akorwo akiheo dawa na tita ng'ombe ni wona andu maheaga mundu dawa ta nyamu ati akundi arie kitari haro approach very well dawa ici ni ikwenda divide tondu angikorwo ni aona ni nyingi ri nena kiriganiro ndararika kana enyuire hwaini ri through help ya ndagitari ri no ci divide na mathaa ti kuri dawa cia rucini kuri dawa cia thaa mugwanja kuri cia thaa 10 kuri cia gikoma mungi ci divide uguo na ti nyingi ri ringi murwaru ona ndatindanagirira no mungikorwo iguka 10 rimwe ri ni ukuona mundu ringi ni akatia nake ni arigoka ari atia very true na ni tukinyete handu riu dawa iranyitithanio ringi wakwa dawa cia pressure dawa imwe ina dawa ithatu cia sukari dawa imwe ina dawa igiri kana ithatu kungihoteka ri tiga nikigia goro gukira dawa imwe ri kana dawa separate ri kungihoteka inyitithanio ri mundu no akwa kinyua dawa ta ithano na ni to tablets twiri so ni mukuhota gucinyihia na guikara mukimonitaga tondu mirimu yao nitenda ku progress narua gukira he muthuri njirega gukora gwake akinjira nigetha dawa inyuike ri we acikagio curu-ini kana agacikia kiria kirario mundu ucio ni akagogwete ithuro ni ageragia
ni mahitia na ni ugwati tondu dawa ici he gitumi kiria gituma wone dawa imwe cikiritwo capsules he gitumi kiria gituma wone higi capsules na kage ga tablet kanini no ngira packaging yothe ni gukora rigeritwo do not crash niki agikorwo dawa eno ni time release ni kuria twita extended release ni kuria dawa kunywa muthi no ngicekwo rucio rucine rio mwiri-ini so wana wa crash dawa wa mihura biuri no wa increase kindu twita kana wogera kindu twita service area ni kuga atiriri dawa eno ekurelease narua rita rimwe tondu wanyihia size mwiri ni urame attack na ni urame absorb narua so ungirora graph ini ri handu hathia o absorbete kahora ri ithia yambatirite so agoda eno ni ya sukari ri na no wa crash ri mundu wahota kuona agigia kindu ta hypoglycemia akue tondu sukari no wathie thi kana ko ni ya pressure ri umu crash ri wahota guthi blood pressure mi collapse no so ni hakorirwo ni gukorwo very careful ku crash dawa ici to dawa ici cianjia gu crashwo ni undu wa bioavailability ya dawa ici ri na absorption ya dawa ici ri mwahota kurehe hathara imwe nene muno uguo dawa irendwo uguo kuringana na uria dawa iko ithondeketwo na ni ndecirio horo ucio ri kuringana na uria dawa ithondeketwo yagirire yakira ndari mwiri wambirie kumumuthura o hanini kamumuthura o hanini igitwaraga blood stream ini ikikagia hanini no hindi ria wamika uguo amicuna hau ta glucose kana sukari wamimeria watumira mwiri yothe amwe mwiri naguo ndukumenye no ngwiritwo nyue kahora mwiri ukumio ya ukaragania umitengerie nwa te kindu twitaga half life ni kuga dawa yagirirwo mathaa ringi mana ithie half mathaa mangi mana ithie half so this half life ri no athokia na no rehe hathara na off dementia o kanini muno jawa hauri ni kuri hindi mundu anyua dawa igakurega ikarega mwiri ta rucio kamitahika irio ngima ucio kohori thina uriku ni gukorwo wi ti dawa ekuregaga asa ni mundu ukoregaga dawa gione ni mwiri ringi na gathina kangi na riu gathina gaka gakoragwo ringi riri digestive system yake ri umenye hari guthia irio twi system igiri ni aria twita the upper GI ri ni kuma haria mwisho wa gatathira gucoka na iguru na lower GI ri ni kuma mara kuharuruka na kuu thi so ungiria kindu kirehe thina ri as long as gitikirite haria gatathira-ini the stomach ri ni utgutahika ungiria kindu kirehe thina ri na nigikirite hau gatathira-ini kaingira mara-ini ri ni kuharwo so ungikona mundu ahatahika dawa rucio uri rokire ri ena thina wa gut motility ena thina wa nda yake ndiraharurukio uria kwagire either kwina obstruction kana kwina mechanical problem kana motility nerves mwiri wake ndwahota gutengeria ti dawa ina thina ni system na system yombitwo ko itiragithie ri igitahikwo na ba SMS ria mundu aroria kiuria nayo tondu thukona ndagika itari nyingi thaa ici ni thinacara ndagika 38 namba ni 22989 22989 nigetha ucokerio kiuria giaku ni ndagitari tuthie mugunda ndagika imwe nigetha tukiingiraga mwena ucio twikuria kwa Eurochem nigetha tutigire ni twamenya dawa ingi cigana na we muri mihuria kabuku haria wakorwo waiga na ndugagitukania na ka ndagitari ici ni cia kurima ici ciaku cia kuhuthira ni maundu magaikara memega twikuria kwa dawa iretwo Clean Sheet GS na Weedless 480SL ici cieriri itwikane herbicides uguo ni kuga no cia kurogaria na ria riothe rikurogwo hatari gucagura murimi ni ukoragwo akimenya atiriri gatagati ka Clean Sheet GS kana Weedless nire kunguhuthira nigetha hote gukorwo ngicina ria kuringana na kiria thondeketwo nakio hani hari uvataragwo taramu wa iguru nigetha ukerwo atiriri glufosinate ammonium na Weedless igathondekwo na glyphosate ni acio na makoragwo magicina ria na njira iriku nigetha ugithie gucagura ugacaguraga kindu rathie kuhuthira wina umenyo ria riothe ta nyeki micege thangari davivi mikegeria materere na ngothe icio ciothe ni ria
njui ko ndagitari wa mirire imaha ngiatwira ni irio hari imwe ona ni hari nyeni imwe ndaigua cia gwetwo hau itakamukengeria na materere na bisege nona yo riu hindira yakiingira kuria korwo ni kirio kurimaga kweta mbembe-ini ri ugakimenya nawe ni ugakiuranwo na mbembe riu nikio tugithia kuri mundu uyu witagwo Clearshit na ithondeketwo kuma kura kwa Eurochem. Oh yes. Nitro Queen nake atwika ni folia tuhi horo wake. Nitro Queen etagwo Nitro Queen 40 ino nayo ni folia ikoragwo na high nitrogen, actually ni ya 40%. Ugithikiriria 40% ni kuga kiu ni gicunji kia 40 o hari igana. Ino ni nitrogen, neno niyo ifataranagia hindi iria urahuthira kindu gigwitwo folia. Folia ni fatalaitha ikoragwo ihana ya liquid na ihana mai uguo ni liquid uguo no ihuragwo mathango iguru. Nitro Queen 40 iheaga mimera tuirio twega na guteithiriria mimera ikorwo ina vegetative growth. Vegetative growth ni mahuti maya wonaga na guku iguru utagutaraniria na miri. Vegetative growth uguo ni mathangu o hamwe na rangi mwega muno wa green kuri mathangu. Oho Eurochem na Borozinc na Flower Girl ici cieri ni flowering hormones. Flowering hormones ni kuga atiriri ni kindu gia gutuma mimera yaku ikorwo ikiruta mahua wega na guteithiriria mimera yo kuruta kiro kiingi muno uguo hindi iria wahuthira Borozinc na Flower Girl ugakorwo ukigitira flower abortion. Flower abortion ni hindi iria wonaga mumera ni ukurutite mahua wega ukaruta tu mahua tu no tugacoka tugaitika tutagutiga kabegu haria mumera-ini. Uguo hindi ciothe ugakihuthagira kindu gigwitwo Borozinc na Flower Girl nigetha ugakorwo ukirehe mahua mega thiini wa muti waku na ningi makakorwo mataguitika ati undu maguita kiro gigaitika na gigaitika na tumatunda turia ukubataraga ukagetha. Na no nginya turi huthire no ya finisher ya folia ina nayo ikoragwo na potassium gikiro kia iguru muno na njira nguhi ni gukwira atiriri murimi mumera waku riria wagia na potassium ya kuigana ri ni utumaga itunda riria ria ciarwo rikorwo ri itunda riega na rikagia kamucamo kega ago ni kindu renda gutwara nyanya kina githaka na kina kori tugakuguciriria muguri ri ni ukuhota gukorwo gitwara kindu kiega kuria thoko-ini. Wona wahuthira dawa yao iretwo Professor K na twarikanire oni folia koguo no nginyanagia igakorwo igiguteithiriria ona nginyanagia watua kwiruithia matunda maku makeruanira ihinda rimwe wega. Root Doctor na Hot Cake na ori ona mario gikiro-ini giki kia folia Root Doctor agakorwo ni arateithiriria muno uhoro wa kuria mirui kindu gwitwo miri-ini hormone cia miri-ini na ici nicio igukorwo igituma miri yaku igie hinya na ihote guthondeka kindu twitaga root hairs cia mimera. Na no kuri na kindu gwitwo Hot Cake folia ithondeketwo na minerals cia kuma kuria iria-ini makiria ma 90 igacoka ikahuthira NPK ikakorwo ikihuthika mimera-ini miri igakorwo ina hinya mwega mathangu na thuna igatuika ni cia thondekwo na njira njega na mumera uri kuhuna kakiri undu ungi no nginya uri canura mahua na no nginya uri thondeka matunda mateguitikanga. Root Doctor na Hot Cake ni cituma mimera ikorwo na kindu gigwitwo riri rangi mucamu wega wa green na kuikaraga imiruru mahinda-ini mari mothe tia kuruthiriria kwene ukona ta gwaku tarari moria kwagiriire aca menya na Eurochem nigetha makahota gukorwo magiguteithiriria dawa ici magathathaurira no gathie o nginyanagia hau Agrovet na ni ukuona no taririo wega guthima no ithimire kaingi korwo ire nditu karwebo ithimiti koragwo ire nditu akorwo ni no iretwo kindu gigwitwo Root Doctor na Hot Cake folia ici ni cia gutuma mimera hindi iria ukuhura mimera-ini ri itumaga hindi ciothe ikorwo iri na rangi mwega wa green na ni gutuma indo ta matunda mboga cereals kahua melons na Hot Cake na kindu gigwitwo kiki indo ici ciothe ni hari indo ifataraga gukorwo na cama muno matunda ri muno ndu maria ni undu wa cama. Cereals nacio ni ciendagwo ikorwo-ine na gacama kau gacio na indo ta melon ici nicio itumaga hindi iria ukuria itunda ukaigua ri na cama muno ri folia no ni teithagia muno. Uguthima 50 ml hari 20 liters mutungi wa lita 20 ri ugekira 50 ml uguo agikorwo urakihura nuthu ri ndugukigayana ratio ino 25 igathie 10 liters 25 ml 10 liters 50 ml 20 liters gukiringana na uria mugunda waku uiga itagwo Root Doctor na Hot Cake folia. Andika namba ino ni undu wa kiuria ungienda kuria kuria kwa Eurochem o ugithiaga Agrovet yo hakuhi nayo no ugucokerio kiuria namba ni 0723 326
515 na no harĩ na 0725 666 856 tucoke he ndagĩtarĩ. Yes daktari rĩu rĩ harĩ kiũria tũkũranagia na tũrĩ o hau rĩ utacoketie gĩkĩmĩini ndĩrenda kwamba gũkũria kĩngĩ off the curve hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũkũrũ akoragwo anyitĩte kĩndũ na nokĩo aretha rĩ na akarehe thĩna kũu mũciĩ mũno nĩ mũiyĩte uke na nyundo na nĩ waretha kũu na ndoĩ thire kũ cucu na banga ikitia haje geke na nĩguo aretha na ndoĩ thire kũ na mũkanegenio mũno kũu mũciĩ ĩyo rĩ ikoragwo irĩ dalili cia kwambĩrĩria dementia kana nĩ mild ũguo gakĩhĩtũka. Kĩũria kĩega mũno atove tuge atĩrĩrĩ kũgĩa na dementia kana gũte kĩriganĩro rĩ ti part ya gũkũra. So nitogeo ne kuga ati tari jigwa misconception ikoragwo ho kaigwa mundu auga mathe ni ukuru ni kiarajia kuriganirwo apana togi nini njui andu a miaka igana na no magwikire ithabu no makuhende to nginya nayo ona ibuku ni mathomaga. So dementia ti part ya gukura gute memory ti part ya gukura. That one we have to twabe tuiguanire. Haya angĩkorwo nĩ kaũndũ ka haha na harĩa rĩ he kĩndũ tĩtaga cognitive impairment no nĩ kuga atĩ kwĩhingo hakiri ona gũkũ wĩra-inĩ ũriganagĩrwo nĩ thimo ũkariganĩrwo nĩ kĩndũ kana kaũndũ ũragĩra kũririkana gakora. Iyo just means rĩngĩ mũndũ ena kaũndũ rĩngĩ overwhelming ena kaũndũ karamũgia na no geke atĩa nitugio ni kumenya niguo twambe tuge mundu ati na dementia ri kana ni ena thina wa ino murimu ri cluster of symptoms ri nituika kindu gitagwo medical workup. Ni kuri indo ingituma mundu ahiane tena dementia na ti dementia. Ya mbere ni murimu wa meciria depression no itume. Ya keri ni nyamu igwitwo thyroid no wona ngoite ngithie thiri mundu ni ahiana atena dementia kana ngithie iguru koguo no nginya wambio thume. Ya gatatu ni syphilis gatego kangithiria twitaga neurosyphilis ri karia warwara mundu arwaria miaka 30 ndathondekirwo gagithie from primary secondary to tertiary ri igeuka neurosyphilis ri ni gatuma mundu agie na kutekiriganiro. Angĩkorwo mundu ena thina wa nyamu twitaga electrolyte imbalance mundu ni atea angĩkorwo mundu rĩngĩ na thina wa ko ni aranyua dawa kwĩ dawa imwe ingituma uhiane ta ina dementia na ti dementia na especially da ici wigua controlled. Haya ago mundu rĩngĩ na uibo tumor kana cancer i hakiri-inĩ rĩ ni ahianaga ta mundu egwika atia. So ni kuri itumi ingĩhiana o act ta ina dementia na mbere ya tuge ni dementia rĩ ni twagirwo ni mundu onwo ni ndigitari eko a good medical workup hatiri gitumi kĩngĩ in the absence ya indo ici gutiri kindu kĩngĩ turona rĩ then no uge ni dementia because ni kind of gutiri ati biopsy tũngĩthi gwĩka hakiri-inĩ nĩguo ngwenda kũria gutiri on actually rĩ studies nyingĩ rĩ ciĩkagwo mundu akua ukauga akua kerutĩra niĩ nĩ ngenda gũthomwo na niĩ hakiri koyo citwarwo raibu marore na kũrĩ nyamũ twĩtaga amyloid bodies cionekanaga kana Leydig bodies cingĩgũthiĩ ũkore cells-inĩ cia hakiri iria ithiĩ ika plug system ikagiria thitima iria hakiri hũthagĩra thitima the neurons they are firing all the time nĩcio ĩtũmaga twĩke atĩa igatũma igeka tondu twakihota we wa mbui mundu na no kaundu kanini icio twamutwaranga kiria children's home ya andu tena dementia rĩngĩ no kaundu ariganĩirwo kare yes ta ya cucu nĩ akirikagwo na mbaki tũngĩendire tũthiĩ mũgũnda na tũtikarime no mbaki ya cucu twahithaga tũngĩamũhithĩire mbaki rĩ na gũkuĩte kĩondo gĩake na kabanga rĩ tũkinye tondu aikara thĩ akahinda mbaki rĩu tũngĩendire tũtikarime no mbaki twahithaga agwetha banga na icembe ndangĩcia auga twagĩtiga icembe mũciĩ tũgĩcoke tũkamũtongoria tũkenete twakinya mũciĩ tũkamũne mbaki tũngĩtikire marĩa wĩkaga nĩ mbegũ ngayo mbaki ũkũrũ-inĩ waku rĩ ndĩrakuĩra na kĩnya gĩkarehera ngahithĩrwo mbaki ndagĩtarĩ iciroka itukanĩte na ngwĩciria tũgũthiĩ ũguo tondũ twĩna ndagĩka 11 no ndũgamie ndawa ya cukari ingĩona cukari nĩ wa stabilize type 2
asa gutire mundu wagirwo ni kurugamia ndawa tari under supervision ya ndagitari na ino ni cases iria tuonaga mundu anyuire ndawa agiciria pressure kana sukari no agira agicoka agitiga kiuria kiria wamba ukeuria iragira niki iragira to ni uranyua ndawa actually tu uratuma ni ndawa iraruta wira uria yagirire na kiria kiratuma umigure sukari tungigatua na koguo neiga kwi type 2 mundu wanagia type 1 area tene ta juvenile diabetes area 2 mundu cio produce insulin ri no gwithesa ri ucio gutura nyuaga ethecaga cindano forever kana uturo-ini wake no tikuga ati ni egukua kana ki andu acio maturaga uturo nomo hari uyu ri under supervision ya ndagitari ri no akwo gradual wean off na arumirirwo very closely na nyamu twitaga HbA1c glycolated hemoglobin A1c iria riwe kuaga sukari ni tumiroraga ndikae gucenjia no ndukanarugamie ndawa wandikirwo ni ndagitari hatari supervision ya ndagitari ucio. Okay, hari ungi nake we ahoraiga niko na he ici ni iria ngwiraga nditutaki dilated cardiomyopathy na sahi niko na wiki sijawahi pata usingizi hata dakika moja na tena mimi ni double amputee then my left hand imeanza the same symptoms zenye zilikuwa kwa miguu before nikatwe na sijaitumia pombe ama sigara. Shida ni gani? Oyo agirwo ni gukwa thibitari uyu ni mundu wi murwaru ni mundu utagirwo ni gukwa mucii ni mundu wina gathina aba twire na kirita dilated cardiomyopathy ngoro i muscles na ngoro hiana guoko guku wonaga angiko pressure yaku ti controlled ri ngoro ni nenehaga na tutiendaga ngoro nenehe on tienda andu me ngoro nene na aje kunenehanire magone kuruta wira kuri andu angi muscles icio ithiraga ta mundu ni wona mundu guoko gukanyiha kahiana kari an example ya kiria yamo ukarora ngoro yo ngimirora ri muscle yo controlaga ri igakundera na niyo cardiomyopathy ni kuga ni yathuka na ndo niyo mahumaga makaremwo ni guthie makaimba maguru makaremwo ni gukoma araremwo ni gukoma tondu riri ndawa ici araheagwo ni ndigitari ni irateitharagia kuruta kindu citaga preload ya ngoro ngoro mai tukaruta mbere ya ngoro ikorwo ihiana ta kaburaita iria cia tene so what's happening ni ati akagena kindu itagwo orthopnea ni kuga atiriri wakoma ri akaremwo ni kuhuhia to ngoro ni iraremwo ni gwika atia ni gucompensate so ni athie thibitari umuthi athie heo ndawa tondu ici ni ikumuthukia ni case very serious na ni undu wa rucio rwaka rwimbo na mundu wi haha ni arenda kumenya kira ikugia mugunda ri ni gitumaga mundu agie na mathina macio turario horo wamo kiraiko kia mugunda kikiuru ni kiriko kiu ta keje kire kiraiko kia mugunda ni riri ti thigara wathi watu nona tobacco itself tobacco itself the leaves ri without any chemicals ri wathi wakeiga hari riũa-inĩ kioma wa crash uguo wa crash aho guoro-inĩ woya ngathĩti ngũrũ wathogota wethondekera gathigara gaku kahana nyumba ya mohoro to ni kandike there is no chemical in it except the chemical in the plant itself ito kia jobi keure no kirehe na kiu nikio kirehagira twitaga vascular dementia na riu it's about 20% kana 15 to 20% ya mithemba ya dementia niki giguthie kianjie kugia blood vessels one githia ndogo yothe wanyua by itself ri githie kaingira mahuri-ini yaingira mahuri-ini ri iguthie yanjie cause irritation ya mahuri long term ungimenya kunyua long term ri no irehe thina wa kindu twitaga COPD ukanjia kuremwo ni kuhuhia wajia tobacco ici ciaingira mikiha-ini ri ni kosaga irritation ya mikiha yaja gukosa irritation ya mikiha ri kiria ikane ati mikiha yo thiini ri ikanjia kugia tari gutu kari giko ukagia kindu twitaga atherosclerosis na atherosclerosis ni ta plaque kiformaga na nikio kirithie gikunderia mikiha gitume mikiha no ri iremwo ni gutwara thakame kuria thiaga pressure ngoro irute wira to ni ta bombo irathie na tumikiberethi tunini uigue ni anjia kugia aneurysm ni anjia kugia mathina ta macio so ni tumaga it does na ni agirwo ni gutigana nacio actually right now study iria iho ri ni bangi
bangi nä ronekania nä rehaga heart attack na andå arĩa manyuaga bangi regularly young people nä tå ranjia kuona makä gä a na coronary artery disease ä ũkaga mũndũ nĩ agĩa heart attack makanjia gũkua. Most of these studies irekwo California tondũ nĩkuo kwa mbere gwĩtĩkĩrio medical marijuana. Medical marijuana nĩ ndũĩ nĩ andũ arĩa mokire atĩ makiuga bangi nĩ rĩteithagia mena mĩrimũ ĩrĩa chronic ta cancer, mĩrimũ ĩna ruo na maũndũ ta macio. So thirikari ĩkĩona handũ hamanyue na kũu mabebe-inĩ rĩ moke tũhe andũ anini license na ti Kenya nĩ kũu US. It came around early 2000 wona yarehwo rĩ rĩu ĩkahota gũcontrol bangi ĩno ĩha. So rĩu wĩ ũkĩthiĩ gũke kwĩ ndagĩtarĩ, which I saw a lot of people mokaga thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu maiyĩra medical prescription ya medical marijuana ũkamwandĩkĩra bangi basically nĩ bangi agathiĩ akagũraga agoka kũnyuĩra mũciĩ. Nĩ yarehire thĩna nĩ rĩrĩ one kũndũ kũingĩ ona Walmart supermarket ĩrĩa common ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa kĩrĩa US rĩ kũndũ kũingĩ rĩ nĩ require wĩkwo drug screen na nĩ tũĩ bangi ĩikaraga mathakame-inĩ kana mathugumo-inĩ makĩria wiki igĩrĩ na ũndũ ũngĩandĩkwo wĩra wĩna positive drug screen unemployment ĩgĩthiĩ igũrũ mũno. Hemp no ya gĩthemba gĩkĩ no yo sawa he ciũria nyingĩ mũno ciũkire na homa ngwĩciria nĩ ikarĩire andũ wega piũ. He mũndũ oria ciana na Ngai marutanaga kuna homa harĩ ũngĩ nake wĩ haha wakorwo akĩaria ũhoro wa pain on the diaphragm both sides and on side stomach na ndamenya nĩkĩ huku kwa mwisho both sides nĩguo andĩkĩte. Aya harĩ ũngĩ nake wĩ haha waria ũhoro wa pressure ya maitho na homa nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno. Yes na thabuni reke twambe twarie ũhoro wa rĩrĩ ciana na homa. Ciana na homa rĩ nĩ magĩaga homa na magĩrĩirwo nĩ kũgĩa homa tondũ nĩ mara interact na environment matoĩ. Homa kĩrĩa gĩtũmaga ciana igĩe ngai kaingĩ nĩ tondũ Ngai nĩoĩ mwana aciarwo ana angĩciarĩrwo White House angĩciarĩrwo gwitũ gĩcagi ka Mwangi kana aciarĩrwo kwa Gĩtongona wa mũthamaki rĩ mwana ũtakinyĩte mwaka ũmwe mwaka na nuthu no nginya arogote gĩko tondũ nĩ environment ĩrĩa arageria gwĩka atĩa. No, so what happens nĩ atĩ ngai icio cigĩtwo hau ciĩ first line of defense na angĩkorwo mwana ũyũ rĩngĩ nĩ aranyua indo ciĩna cukari indo hehu na indo ta icio rĩ ngai ĩyo ngĩmĩhingũrania nĩ ĩrĩ tũrima thĩinĩ bacteria cimultiplyagĩra kũu akanjia kũgĩa na tonsils na cianjia gũka mũno nĩ ciendaga irutwo to ingĩaga kũrutwo nĩ irehaga thĩna wa ngoro iria twĩtaga rheumatic fever. So homa so koguo rĩ mwana kũrwara homa ti anisho no angĩkorwo nĩ ararwara mũno rĩ na immunity yake nĩ ndĩrĩragĩra rĩ nĩ athiĩ thibitarĩ. Ũraria ũhoro wa diaphragm rĩ oya atĩa nĩ diaphragm tokorwo nĩ nda ĩramũgia kana kĩna thĩna ũcio nĩguo twĩnaguo don't self diagnose thiĩ thibitarĩ tondũ hata ũkorwo nĩ thĩna. By the way nda ĩkinyĩte ũngĩhutia haha gatagatĩ wa gĩthũri haha kĩhĩndĩ gĩkĩ kĩharũkĩte he karima kĩhaha getagwo nĩko twĩtaga kahaco kana twĩtaga thyroid process harĩa mũndũ aringagwo nĩ borithi akuhĩrĩria president nĩho kĩrĩa gĩcũnagĩrwo ini hau mũndũ acũnagĩrwo nĩ ini rĩ harĩ handũ mũndũ agũthagwo hau hakuhĩrĩria president ũgacoka ribathita kwa hĩa mũthuri wathire kũrora kana nĩ atigĩrio matumbo mbere nĩgetha gũkuhĩrĩria hĩndĩ ya Moi harĩa kũraiha primary tagwo thyroid process hau nĩho nda ĩgayakanaire. So mũndũ he mbaru ici ciĩ gũkũ mwena-inĩ ici ingĩkorwo igĩgũtura kĩu ti gĩthũri ĩyo kaingĩ nĩ nda na nĩ hau kĩnji ĩyo ĩgĩprotectĩte ini higo spleen na indo ta icio to mũndũ nĩ mũcaikĩre na thĩna wa nda. we twina maundu maingi muno na ciuria ni nyingi muno na ngwiciria twambe tucoke turikanie na mugunda tuka kuga uhoro ri tutigirire maundu ni moka wega twikuria kwa Eurochem maigite tutiguthinika ringi ni undu wa kindu gietwo ria ona tutambi tutigukorwo tugitugia fataraitha ire ciothe turabatara kana ni foria kana ni no ingi ya mburugutu gutire kindu tutangionera kuria kwa Eurochem na mari agrovet ni ciothe irio rona bururi-ini wa Kenya koguo newe hau hanyu mari orokuo na mokite na ndawa cia mithemba mingi
Urothin na Blight Gun. Ici nĩ ndawa ikoragwo igĩteithĩrĩria mũno. Ici nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera ta nyanya, waru, watermelon, makondo na kĩndũ gĩgwĩtwo itũngũrũ. Urothin nĩ igiragĩrĩria mĩrimũ ta ya mbaa na blight na downy mildew kana kĩmũhu. Nayo Blight Gun ĩno ĩgakorwo ĩkĩeheria mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ yatonya mĩmera-inĩ. Blight Gun nĩ ya kũhonia mĩrimũ ta gĩkware na heho, downy mildew, mbaa na kĩmũhu. Na twĩna ndawa ĩretwo Rust Blast. Ĩno nĩ fungicide ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ ya mĩmera. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust na gĩkware. Mũrĩmi, Rust Blast mĩmera-inĩ yaku ya kahũa na mboco na mĩciri na meloni na nyanya nĩ watoria. Twĩkũrĩa kwa water bank. Water bank nayo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ absorber kana water retainer. Oho no umĩte bengi ya maĩ. Ĩno water bank ĩnyitagĩrĩra maĩ, ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩra maĩ, ũigũ, mborera na fertilizer thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ya mbura. Water bank oho nĩ cokaga ĩkarekereria ũigũ kana maĩ macio kũrĩ mĩmera yothe hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara, nĩgetha mĩmera ĩhote gũkũra na gũciara wega. Ningĩ Urochem mena sunscreen film. Sunscreen film nĩ ndũĩ, gaka nĩ ka film gakoragwo igũrũ wa mũmera ta mboga kana matunda nigetha matikae kuhĩa nĩ riũa. Sunscreen film ihumbagĩra mĩmera na ga film kahana kamũrengeti nĩguo mĩmera ndikae kũnyitwo nĩ mbaa kana kũhũrwo nĩ mbaa kana gũcinwo nĩ mbaa hĩndĩ ya heho. Oho sunscreen film nĩ igitagĩra mĩmera ndikae kũnyitwo nĩ sunburn hĩndĩ ya riũa inene. Ningĩ nĩ ndĩrona harĩa kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Hitman 2. Hena Hitman 2 na Matrina PE. Ici nacio itiendaga kuona kĩndũ gĩtagwo tũtambi na kũraga igunyũ. Tũtambi tũrĩa tuothe tũngĩkorwo tũgĩũka kũrĩa mĩmera-inĩ ta tũrĩa tũkoragwo tũgĩta fall armyworms, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ndaikana itono ici ciĩtagwo locust. Nĩ kũrĩ no mea feeds, leaf miners, marindi na mũthigiriri, thrips na white flies, caterpillar ona ndinoho cionanie na Hitman na Matrina PE, na nĩ igũkorwo ikĩhuka itige kũgirĩrĩria mĩmera yaku ikorwo ĩgĩkũhe maciaro marĩa ũngĩenda. Mũgũnda-inĩ waku kũngĩkorwo na red spider mites, ũkũhũthĩra Hitman 2 kũraga red spider mites na igunyũ ciothe. Na Urochem magakũrehera Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader, ũguo nĩ kuga ndawa ya ngorwo nĩ ya kĩhũrwo rĩ ndĩgũthambio nĩ mbura wona kwaura. Ndawa ici cigĩrĩo hau ha groveti-inĩ hanyu, na namba nĩ ũkũheo nĩ Karwĩmbo ndwĩ mwana wa mũthamaki amaragia tekũmĩretie wa Cinaite. Yes, namba ya thimũ nĩgetha ũteithĩke na ndawa icio ciothe kana fertilizer icio ciothe kana folia ĩrĩa ũngĩhũra kũrĩa kwa Urochem rĩu mĩnyite wega nĩ 0723 326 515. atia 0723 326 515 kana hure 0725 666 856. Rĩu tũgacania thogora rũciũ. Ndona tũgacania rũciũ. Ndona atĩrĩrĩ ciũria cia mũthikĩrĩria nĩ cingĩhire mũno, ona cio tũgũciga tũgacokia Thursday nĩgetha tũhe ndagĩtarĩ ihinda auge ũhoro na tũcoke nona ritho rĩrĩa tũraikio mwena ũrĩa. Na no amenya gĩkonyo ndagĩtarĩ ndarĩ kĩrĩa harĩa. Ndagĩtarĩ uga ũhoro. Asante sana. Nyambe njokie ngatho nĩ kũnjĩta rĩngĩ na mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center Rwaka. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kana ũngĩenda gũtũkinyĩra namba nĩ 0722 150 620 0722 150 620 tukao Facebook na ngeithi nyingĩ na intanetwo tũbaru twaku nĩ mũthuri wĩtagwo Kamau wa Kĩboke akoragwo kũrĩa rĩrĩ Kangarĩ Mũrang'a nĩ anĩire no ndarĩire kaba kwaria ma nĩ ũkũrĩha icio nĩ ndarĩire mwĩna kanjũgũ na ngĩrwo ndĩmũrehere na mbini wana nĩ ũngĩakĩrĩra haha nĩ ndacirĩire kaba kwanĩrĩra ndarĩ kuo gwake na nĩ twena kahinda kega akĩja ndĩmũgeithie mũno mũrutaga wĩra nĩ mũraruta wĩra mũthaka mũno. Asante sana. Rĩu nawe mũthikĩrĩria ũgĩtigwo na wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Good evening. Na niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Good night. Mũgĩni mũtare Inooro FM. Haya weka kaende Inooro hwainĩ. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Nyanake gutumura gĩcanjama mocarĩ-inĩ ya City thutha wa gwĩthara na ithandũkũ rĩa mũruna wao ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mũiyũro wa kĩguũ
Rũhonge rwa borithi kuga nĩ rũikĩtie ngono mĩitũ ĩmwe ĩrĩa ĩrahithũkĩire biacara cia atongoria Irũngũ Nyakera na Rafael Tuju na tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku tũkũmũrĩka macũngĩrĩra ma mbara bũrũri-inĩ wa Iran harĩ thũgũrĩ ya maguta. Kwa maguta nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo ciothe bũrũri ũyũ nĩ ikũhaica. Ingĩũria thirikari ĩcirie ũrĩa gwetha mbeca na njĩra ĩngĩ no ti kuongerera ngarama ya maica. Thaa ici gũtirĩ nginya ciĩbarũa, andũ ũrakora mbura ĩraurĩra mũtwe ĩkora, na no tũrie thirikari ko no he andũ mbembe cia kũhanda no ĩkorwo ĩteithĩtie mũno. Tũhiga tũtũ ona tũrekĩrĩtwo haha hĩndĩ ĩngĩ mũrĩa MCA gwaku andũ atatũ, rĩu tũrĩgĩetagĩrĩra o barabara ithondekwo kwarĩkia gũkuo. Tũingĩra nginya nyũmba nĩguo tũmuonire akometio harĩa gĩtĩ-inĩ ohetwo magũrũ na nĩ matũkĩrora aima mũrage. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Kuma na gĩcanjama mocarĩ-inĩ ya City gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gũkinya mocarĩ-inĩ ĩyo na moya mwĩrĩ wa mũruna wao kĩa hinya. Mbeũ njĩthĩ acio mahithũkĩire mocarĩ-inĩ ĩyo na maingĩra kĩa hinya kũrĩa moire ithandũkũ rĩrĩa riuma na matigari marĩa megwĩciragia ma mũruna wao Nicholas Chalo ũrĩa wakuire kũgerera mũiyũro wa kĩguũ ũrĩa wahobanĩirie mũciĩ wa Nairobi mũthĩ wa Jumaa kiumia-inĩ gĩthiru. Ona kũhana ũguo macokire gũkũrana ithandũkũ rĩu rĩtiuma na matigari ma mũruna wao kũrĩa matumũrire ngahĩha oro na makĩria. Na tũrĩa mũrikitwo-inĩ na Wakamũkwa aratarĩria mĩĩrĩ ya andũ makĩria no ĩrathiĩ na mbere na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ĩyo kumana na ikuũ iria ciaumanire na mũiyũro ũcio wa kĩguũ kũrĩa rĩu makinyĩte andũ 30. Nĩguo kuma mĩaraho ya ũmũthĩ mocarĩ-inĩ wa City gũkũ Nairobi thutha wa arata na famĩlĩ ya Nicholas Kialo kuma Kibra na arĩa magũkinyĩtie mocarĩ-inĩ ũyũ kuoya mwĩrĩ wake gũtumũra ngũĩ thutha wa kũneo ithandũkũ itheri rĩtarĩ mwĩrĩ wa mwendwa wao. Sisi tumekuja hapa kumuuliza Nicholas mwenye alipelekwa na floods. Na ilifanya floods impeleke hatukuwa drainage. There was poor drainage system. Ũhoro ũyũ ũgĩũka thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũrũgamĩrĩra marĩhi mothe mocarĩ-inĩ ũyũ kuona thirikari ya kaunti ya Nairobi ndaigana kũhingia kĩrĩkanĩro gĩa kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa marĩhi macio. Zile ahadi ambazo zilikuwa zimepeanwa kutoka kwa serikali ya kaunti kwamba watatoa malipo, watasaidia familia, hizo ahadi hazijatimizwa. Ni mpaka timu ya Sonko imeweza kufika hapa na wameweza kulipa bili, wamelipa karibu 16,17 kila aliathirika. Ihinda-inĩ rĩu famĩlĩ itiganĩte ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria gwetha arunao Leonard Bonke na Naomi Mutinda makĩgĩra mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa wakuire thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ, Naomi akihonoka ciarera. Vile tuliingia kwa maji, mimi sijui mtoto alitoka aje kwa mgongo. Mimi niliona container ilikuwa katikati ya maji. Nikaswim hadi nikaenda nikashikilia hiyo container, nikapanda juu. Nikapiga nduru watu wanisaidia, wakanirushia pipe, nikavuta pipe, wakanivuta nikatoka nje. Alikuwa juu ya kibanda amesimama. Ile maji kazidi kujaa, akasema anataka kuruka aende side ile ingine kuruka hivi. Nasikia kuna miti hivi ndogo. Ndio ilimtega mguu. Hata kumtega ikamrusha hapo. Kumrusha hapo na ile maji ilikuwa inakuja na force ikambeba. Gũkinyagia rĩu mĩĩrĩ 30 nĩ yakinyĩtio mocarĩ-inĩ wa City ikomie gĩtigwo ĩtarĩ ratambũrĩkana. It was announced by the meteorological all over the country it would be a heavy rain. What they could have done, they could have unclogged our sewer line to make sure that our sewer lines they have the capability to make water flow. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina Wakamũkwa. Mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja augĩte mĩitũ ĩmwe ĩrĩa ĩrahithũkĩire mũkawa wa patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irũngũ Nyakera taũni-inĩ ya Gĩthumo hamwe na mĩitũ ĩrĩa ĩrahithũkĩire mũkawa wa ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Rafael Tuju mwena wa Karen gũkũ Nairobi nĩrĩkĩtie gũikio ngono. Makiarĩ na andĩki a mohoro Kanja na mũnene wa mbũtũ ya DCI Amin Mohamed Mogete tharĩko icio ciarĩ nĩ cia wĩkinaĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ makiuga ũthuthuria mbaranginyo nĩ wambĩkĩtwo na muoroto wa gũikia ngono mĩitũ makĩria.
Notuko wa gukia ira meito ira thaite na matharaita ironekanire mbica-ini cia CCTV ikihithukira na guthukangia indo mukawa-ini ucio wa Nyakera, na thutha ucio tukwa gukia umuthi meito ingi yahithukira mukawa wa Tuju. On Mata School, I must mention, and I have reminded them, that these officers are responsible for the security, safety and security of their counties. Goons are criminals. And even last week I said that we don't have space for goons. And we have arrested many and we have taken to court many. The DCI is very busy ensuring that those who are not conforming are taken to the court. Na ica-inĩ ikuhĩ ciĩko cia batoni cia mĩito kũhithũkĩra mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na nginya biacara-inĩ cia andũ nĩ ciongererekete na njĩra nene, Amini akiuga nĩ meheanĩte kũhotomia ngero icio. Goons are basically criminals and we have no space for criminals. The incidents that took place in Karen and Kisumu, we have taken note of that, and like the IG has confirmed, we have already arrested a couple of people. Some have been arraigned before court and others were in the process of profiling and identifying them. Ruto Murike riboti ira tukung'etia na njira ndiku thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi, na thogora wa maguta ni wirigirirwo kwambatira na njira nene ica-ini ikuhi kumana na mbara iria yakiriirie gatagati ga bururi wa Iran na mabururi ma Israel na Amerika. Na tore Joseph Wachira aratariria riu ifufa ria maguta matari mathambie thiini wa thi nirikitie gukinya thogora wa $100 ari rita ria mbere ihinda-ini ria miaka 4 kuma hindi iria maguta macio makinyitie thogora tocio. Ariria mbere kuma mwaka-ini wa 2022 riu ifufa ria maguta nirikiretie $100 kumana na mbara iria yakiriirie bururi wa Israel unyitaniri-ini na US magitharikira bururi wa Iran, nayo Iran nikigeria kwigitira. Muciĩ-inĩ munene wa Tehran, iceceni cia kinyo ithano cia maguta nĩ itharĩkĩirwo na kuguthwo na nduthoki cia gũikio rĩera-inĩ missiles. Namo mabũrũri ta Kuwait magitangatha kwamba kunyihia weji na wĩigi wa maguta. Nayo njĩra ya iria-inĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa thĩ na ĩrĩa yũĩkaine ta Strait of Hormuz, harĩa gĩcunjĩ gĩa kinyo ithano harĩ igana kĩa maguta mothe thĩinĩ wa thĩ o hamwe na gasi ihĩtũkagĩrio nĩ meri. Naho rĩu nĩ hahinge kwa ihinda rĩa makĩria ma kiumia kĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka na njĩra nene kwa maguta matarĩ mathambie magĩkinyiria $119 o ifufa. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo kũgĩa na ihomoka rĩa ihinda thutha wa mabũrũri mũgwanja manene thĩinĩ wa thĩ marĩa moĩkaine ta G7 gutangatha nĩ mekwarĩrĩria njĩra cia kũrekereria maguta marĩa meigĩire thebo-inĩ nĩguo kwamba kũriĩra na kũgitĩra ũnyihu wa maguta. Gũkũ bũrũri-inĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ, aramĩũria kwaga gũkuithia Mũkenya mũrigo wothe ũrĩa ũrokania na kwambatĩra kwa maguta. You'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mukuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Naguo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũheana maoni ngũrani o rĩrĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA rwĩrĩgĩrĩirwo gũtangatha mathogora merũ ma maguta hĩndĩ o yothe kuma rũciũ. No mũhaka tu pass that cost kana tutwarire mũthii ona twĩna ngoro nditũ. Kuongerera kwa maguta nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo ciothe bũrũri ũyũ nĩ ikũhaica. Ingĩũria thirikari ĩcirie ũrĩa gwetha mbeca na njĩra ĩngĩ no ti kuongerera ngarama ya maica. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira, na mũthikĩrĩria tũkũhe mweke wa kũheana maoni maku na mendekithia nĩ tondũ gũikinya mũthĩ arĩ tarĩki 12 gũkinya tarĩki 14 nĩ tũtanyĩte hihi kwaya gũkorwo na mogarũrũku manene thogora-inĩ wa maguta, na maguta manahaica nĩ mahutagia ngarama ya mũtũrĩre, nĩ mahutagia maũndũ maingĩ, ũhoro wa production cost, ũhoro wa transport, macio mothe noguo gũtirĩ mwonjoria wĩtĩkagĩra gũkua mũrigo wa kũhaica gwa thogora wa kĩndũ o gĩothe ta maguta. Noguo thogora ũcio ũcoka ũgatindĩkwo kũrĩ we mũhũthĩri wa maguta kana kũrĩ we mũhũthĩri wa indo iria cithondekagwo kũgerera maguta macio. Ũguo nĩ tũkũhe mweke thiĩ na mbere na kwandĩka maoni maku na mendekithia maku kũrĩ thirikari
mbere ya tuingirite tabarira-ini ya utauku. Tugithii na mbere na ingi ni ati mihango ya gwaka weru kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta guku Nairobi niguo gukorwo ri wira wa mbere wa kigina gia kurugamira tabarira nene guku bururi-ini nikio National Infrastructure Fund. Na toria Jathani Kamau aratariria thirikari iri na mubango wa gucokia riri wa kiharo kiu niguo gituike kimwe kia iharo iria nene na cia riri gitaro-ini kia Afrika irathiro. Muoroto munene wa watho wa kigina wa National Infrastructure Fund ni waki wa barabara, iharo cia ndege, kuongerera ikiro cia hinya uria uhuthikaga oro hamwe na gwaka ndemu cia kugetha mai ma mbura. Waki wa kiharo kia ndege kia JKIA niguo gukorwo ri tabarira ya mbere rungu rwa kigina kiu. President William Ruto augite rungu rwa National Infrastructure Fund gatagati ga ciringi bilioni 15 na bilioni 20 nicio ciguthii tabarira-ini iyo. The National Infrastructure Fund gives us the opportunity to build the future rather than wait for it. The National Infrastructure Fund is not an experiment. We will put in our 15 or 20 billion. Pension funds, insurance companies, other collectives, you have the opportunity to invest. Waki ucio utanyitwo kwambiria mweri ukite wa kana kuria gukinyanirio na makereka meri. Ikereka ria mbere gukorwo ri kwambatiria ikiro kiharo kia JKIA hamwe na njira cia haria ndege ciumbukagira kana kumbira. Ikereka ria keri no waki wa kiharo kingi kieru kia ndege mwena ucio wa JKIA kiria kirihotaga kuiganira thii makiria ma milioni 10 ro mwaka. David Chichiri ni minister wa waki wa barabara na ukinyaniria bururi-ini. So we'll be upgrading the current terminal immediately while we are building the new terminal. Aviation is a competitive space and if we delay much longer, the region is growing. Chichiri augite waki wa kiharo kiu utanyitwo kuoya ihinda ria miaka 3 kurika na ona waki wothe warika namba ya thii ria maragerera kiharo kiu mekuongereka kuma thii milioni 8 ro mwaka nginya thii milioni 23 gikinyia mwaka wa 2045. Muoroto munene wa thirikari ni kunyihia muhatikano wa thii hamwe na guteithia kiharo giki kia JKIA gukinyia ikiro cia kimabũrũri ta kia Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia na Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda. That will support not just Kenya as a hub in our region, not just our tourism sector, not just our conference sector, but also our business. Waki utanyitwo kwambiria thutha wa igeria ria mbere ria mwene kandarathi kuma bũrũri wa India ni andani kuringa ihiga kuma na inegene ria muingi wa Kenya. Gary Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya higo, mũthĩ ũrĩa ũrongoragĩria gũthomithia mũingĩ njĩra ngũrani cia kũmenyerera higo. Na arwaru arĩa mahũthagĩra kandi cia SHA nĩ mathingatĩte thirikari rũgamagĩrĩre matĩna matatũ ma gũthambio thakame marĩa mathiaga thibitarĩ o kiumia nĩguo kũhonokia mĩoyo ya aingĩ ao. Na torĩa Sam Njuguna aratarĩria, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale augĩte ministry yake rĩu ĩthukĩire kamĩtĩ ya mwanya wĩigĩrĩrĩki wa kũnyorotha rũhonge rwa SHA. Ũkũngũĩri wa kĩbũrũri wa mũthĩ wa higo thĩinĩ wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũgũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta mwaka ũyũ rĩtanarĩ gwĩcũrania ũgima wa higo kũrĩ andũ othe. Arwaru a higo magĩtarĩria mĩtangĩko yao makĩria thogora wa igũrũ wa ũrigitani ũyũ. You find that ni ngumu kupata hizo dawa. Unapata some kidneys are failing, not that huyo mtu anataka ni like kana dawa walai. You find that the 500,000 which is being offered is not enough. We request iongezeke tu kwa upendo. Itoke hiyo 500,000 at least to 1M. So a patient from Garissa has to travel. We would like the ministry to look at possibility of expanding access points for the post-transplant package. Murimu ni ukoragwo wi muricho, especially we chronic, ni ukoragwo mwiri wenyewe ni ukoragwo na mathina, emotionally ni ukoragwo we drained, ona financially bado na ukoragwo we strained, na ni ukoragwo na mathina nginya na tino nginya hoyo teithio. Teresia Wangari umwe wa arwaru aya agithingata muingi kurumbuia miikarire yao. Kiria twagite muno ni know how, especially ithuya guku andu ari murima katuna na ni turarwara sukari, ni turarwara pressure na tutiretikira turetigira ati guthii kurorwo nigetha tutikerwo turi arwaru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth akĩũria mũingĩ gwĩthema ũhũthĩri mũũru wa ndawa. Haphazard use of medicines. These medicines can harm your kidneys.
especially if you have hypertension and diabetes. Proceed with caution, consult your healthcare provider. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ akĩranĩra thirikari nĩ ĩrathĩngĩcĩra thogora wa gũthambio thakame kana nĩguo dialysis rungu rwa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA. But they'll be very happy if the third session for donors and recipients to the surgical procedure itself and critically the lifelong post-transplant medication. Duale akiuga thirikari nĩ ĩragacĩrithia ũtungata wa ũrigitani ũyũ wothe bũrũri-inĩ kũrĩa naguo thibitarĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta wĩhũrĩire ndebe nĩ ũndũ wa matacũkia maguo harĩ ũrigitani wa higo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Arimi matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mathingatĩte thirikari ĩmakinyĩrie fertilizer thogora wa thĩ matũra-inĩ na oho ĩgũithie thogora wa mbegũ. Arimi acio maugĩte mbura ĩramakorereire mateharĩirie, makiuga thogora wa igũrũ wa mbegũ hamwe na wagi wa fertilizer nĩcio iramacerithĩirie kũhanda. Mwandĩki Thũthũri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbura ĩgĩthiĩ na mbere na gũthandana na arĩmi makĩrĩka kũharĩria mĩgũnda na arĩa angĩ makĩhanda. Arĩmi mwena wa Mathira nĩ macakaĩte wagi wa fertilizer thĩinĩ wa thitoo cia thirikari. Ũguo tũngĩhoya mathondeke programu ya kũnyihia thogora na mathondeke programu ĩngĩ ona ngũkĩoneka fertilizer ona ya tũhũ ĩheanwo icagi-inĩ ta basari kana ona ta mĩcande ĩngĩ ĩheana. Ona fertilizer ĩno tũraigua atĩ ĩrĩ kũrĩa gwa thirikari, tũrathiĩ kũu thĩinĩ wa makũmbĩ macio na gũtirĩ fertilizer tũrona kũu koguo ithuĩ tũtirĩ na ũira mũiganu atĩ fertilizer ĩyo nĩ ĩroneka ndĩrona. Rĩu marahoya thirikari gũthondeka mũtaratara wa kũmakinyĩria fertilizer icagi-inĩ nĩgetha mũrĩmi o wothe akahota gũteithĩka. Thirikari nĩ ĩkĩte wega mũno nĩ kũrehe kĩndũ gĩtũ subsidized fertilizer ĩrendio 2500 no ngĩrora arĩmi aya gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra mũhuko mũgima akwenda rĩngĩ kilo 5 kana 10. So no ngĩenderia mũndũ kilo 10 ti aingĩ mangĩhota gũthiĩ kũgũra na NCPB ya distribute no tũrie mapaki na kilo nini na makinyĩre mũrĩmi hararĩ. Nĩkĩo tũkũgũragĩra mũrĩmi kilo 1 na kilo 2 cia fertilizer. Andũ aingĩ gũkũ gwitũ nĩ akuota ĩka nuthu ĩka. Oni mahoete thirikari kũgũithia thogora wa mbegũ cia kũhanda, makiuga mũhuko wa kilo 1 wa mbembe ũrendio ciringi 600 na ũguo arĩmi aingĩ nĩ mararemwo nĩ kũgũra. Nĩ ũndũ wa kwaga fertilizer tinahota kũgetha mbembe wega, tũbebe tũrakinyaga hau tũgakorwo tũrĩ o mabebe ma ng'ombe. No rĩu kũringana na hau gĩthĩnji atũhera mbembe na nĩ atũhe fertilizer ndĩrahopu atĩ maũndũ mothe nĩ makwa. Ithuĩ ta andũ a Mathira tũtiĩharĩirie kũhanda tondũ ta rĩu tũtirĩ na mĩmera ya kũhanda. Andũ aingĩ nĩ maikarĩte maracokera mbembe iria cianagethwo kahinda kangĩ, mũndũ akahoya kwa neighbor. Mbembe icio tũgũkorwo tũgĩcitungata o wega, mbembe icio irũgĩte ona gũkĩra rĩrĩa mũndũ araheo kanyamũ kanini to mbembe icio igĩũka wega thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo itũ, mbembe icio nĩ igatũteithia. Tũracaria matuka-inĩ tukagũra ingĩ itarĩ ciacio na rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ tũgũthiĩ kũhanda na nĩ tũkuona ũũ. Peter Githinji Tropical ũrĩa nĩ mũhũri wa biacara na ũrĩa ũtugĩte arĩmi a wodi cia Kĩrĩmũkũyũ, Rũgũrũ na Magutu na mbegũ cia mbembe, augĩte arĩmi aingĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka nĩ thogora wa mbegũ gũkorwo ũrĩ igũrũ. Mbegũ ĩno tũragũra kilo 1 nĩ ciringi 600, ti aingĩ mangĩhota tondũ ngĩrora andũ a kĩbarũa maita maingĩ maheo ciringi 300 kana 400. Thaa ici gũtirĩ nginya ciĩbarũa, andũ ũrakora mbura ĩraurĩra mũtwe ĩkora, na no tũrie thirikari kono he andũ mbembe cia kũhanda no ĩkorwo ĩteithĩtie mũno. Kũrĩ mũndũ nĩ enda kũhanda no ndarĩ na gĩa kũhanda, rĩu kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩnini nĩkĩo ngũheaga arĩmi, ndamahe mbembe cia kũhanda, ndamahe fertilizer kanini nĩguo hĩndĩ ĩngĩ mathi mahanda nĩ tũkwandĩca kĩndũ gĩtagwo food security na andũ marĩa hũnu nĩ gũikarĩte wega. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Thũthũri wa Mbogo. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩranĩire gũgatabania ithurano cia wamũrani na njĩra ya waragania hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 na makĩaria mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Atongoria a kĩama kĩu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Vincent Kimosi na mũnini wa mwandĩki mũnene Zack Kinuthia, maugĩte wabici gũtirĩ mũhũranĩri ĩgakungĩria wara wona ahotana ithurano-inĩ cia wamũrani. Hamwe na ũguo no morĩtie atongoria kĩama-inĩ kĩu mekĩrĩre gũtĩa mũtongoria wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ President Mũhuru wĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta, makiuga kũrĩ na atongoria amwe maramwagĩra gĩtĩo. Gũtirĩ mũndũ ũkeherio atĩ atigĩre kĩama kĩngĩ. Wewe ũrenda gĩtĩ, wewe ũrenda gũtongoria andũ a Kirinyaga na kũmarehera maendeleo na kũmarehera ũtongoria wagĩrĩire. Ũka kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩanaruta wĩra, nĩ kĩama kĩanathana, nĩ kĩama kĩanakorwo na ũtongoria mwega, na tondũ guoya wanyu nĩ tũramenya nĩ kana nĩ mũkerwo mweherere ciama ingĩ. Kĩama kĩa Jubilee gĩtikeherera mũndũ ũngĩ. Ũkarũgama gavana, ũrũgame senator, ũrũgame woman rep. Okorwo nĩ ũkahotwo nĩ andũ, ndũkahotwo nĩ kweherio nĩ ciama iria ingĩ. Tuweze kuweka heshima kwa sababu heshima ndio nidhamu ya chama.
Juzi tumeona Kwambu Mujiri kiandikia rais mstaafu barua, na mimi nataka kuomba kuna namna ya kusuluhisha maneno ambayo kama iko chama. Atongoria acio mekunyititwo geni na muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara ũrĩa nake ũkinyĩrĩirie atĩ ithurano cia wamũrani nĩ igatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania. Election cia Jubilee gũtĩ mũndũ akabeo tigiti akanegerio na kathani othe makathi kũ mũingĩ meke nomination ũrĩa agacinda nĩ wakabeo tigiti na gũgakorwo na mbara ona banini. Jubilee ĩgakorwo free fair transparency nomination. Koguo Matiang'i no angĩvota tondu wĩra ũrĩa Matiang'i rĩrĩa arĩ Jubilee athiĩ na mbere tondu rĩu arimũ nĩ mararĩra nĩ ũndũ wa mathi thibitarĩ. National Hospital Insurance Fund rĩrĩa yarĩ kuo yarĩ njega, SHA matirarĩhĩrwo, na rĩrĩa Matiang'i yarĩ kuo gĩthomo kĩarĩ free. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Rĩrĩ ngucanio na macira ma mĩgũnda maingĩhĩte bũrũri-inĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩkaga ũthuthuria makĩria mbere ya mũndũ agũrĩte mũgũnda nĩguo gwĩthema kwenderio mũgũnda ũrĩ na cira, mũgũnda wene kana mũgũnda ũtarĩ na maratathi makinyanĩru. Ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩ ku engage wakiri nĩ ũndũ wa gwĩka search ya mũgũnda nĩgetha ũgĩ-verify that details cia mũgũnda ũcio nĩ correct. From there mũgũnda wekwo search nĩ ũbatiĩ ningĩ ũgĩthiĩ mũgũnda ũkĩmenye ground kũhana atĩa kana kwĩna squatters. Namba ya gatatũ no nginya you engage the family members umenye kana mũgũnda wĩna succession issues, tondũ kũrĩ andũ ũkoraga mũndũ aragũra mũgũnda wa succession wa mũkui na mũgũnda ti mwĩke succession. Nĩ wĩtana arĩkĩtio nĩ wakiri Gacimo Gĩthaiga ũrĩa ũrĩtio na aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtuithania ngucanio cia mĩgũnda iria cingĩhĩte famĩlĩ-inĩ nyingĩ. No marĩ mũndũ nĩ abatiĩ kwĩgaya na agagĩtiga mũgambo ũgakiuga akĩehera ũrĩa gũgathiĩ, no rĩu ũrakora aciari ingĩ especially athuri makua mũndũ aratiga ataugĩte ũndũ hakaingĩra confusion nyingĩ ya ciana cigetĩkanĩria na nyina mũgũnda ũcio makau-transfer nyina nake nyina rĩngĩ wishes iria mũthuri arĩ nacio rĩ ũgakora nake nĩ agarũra maũndũ. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a itora ria Rwanyamba mwena wa Nyakĩo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathondeka barabara iria thũku cia matũra-inĩ mwena ũcio. Na rĩrĩa guothe ndĩrathiũrũrũka kũrĩa guothe ngũraga mboga ngari nyingĩ tarũ itiraingĩra thĩinĩ na mabarabara ici ingĩrathondeketwo tene. Tũngĩtia mahiga tuge tũrenda mahiga haha tũheagwo ngari igĩrĩ, na tondũ kũndũ gũkũ maita maingĩ magwĩtaga irima rĩ nĩkĩo ũrona anga nĩ irima nĩkĩo magĩtũtwaraga ũguo. Niĩ tarĩ ndĩmwe ndereba wa nduthi tũratũra ngaraji-inĩ o mũthenya ĩragũtha cuma ĩgatua ngari gũkũ itagũhoya twakuumaga ngari na haha njogu-inĩ ngai twakuumaga ĩkumĩte hau thikũ igĩrĩ. Rĩu tũngĩhoya thirikari ya Nyandarua ĩgĩe na indo gũtũthondekera bara. Ũguo tũngĩenda ithuĩ tũngĩthondekerwo bara na ithuĩ tũrĩ arĩmi tũngĩthondekerwo bara. Nĩ tũrĩ arĩmi na tũkĩrĩmaga rĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tũteithagio nĩ ũrĩmi nĩ ũndũ wa tũboga karati na waru. Rĩu ikomete mĩgũnda nĩ ũndũ rĩu bara nĩ thũku. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga nĩ meyandĩkĩte mawĩra thutha wa kwĩingĩrĩria ũrĩmi-inĩ nĩguo kuerera mĩtũrĩre yao. Makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ thutha wa thirikari gũkoragwo ĩkĩruta thumu wa kũhanda oro hamwe na mbegũ na thogora wa thĩ, gharama ya gũciarithia mbembe nĩ yacokire thĩ hanini, na ũguo nĩ mahotaga kuona faida kumana na ũrĩmi ũcio. Tunataka kushukuru ya serikali kwa sababu sisi sasa hizi tunataka kusema kwamba vijana wengi wa one of the advantages ni kwamba tumesema kwamba agribusiness, kilimo biashara katika pia kuvenja katika mambo ya small farming. Ona kuhana oro ũguo nĩ maroria atongoria kũgĩa na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ indo cia ũrĩmi nĩ ciakinyĩra arĩmi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũrĩmi nĩguo itua mũgongo Kenya ĩno. Rĩu ingĩenda marĩrie ũhoro wa fertilizer, marĩrie ũhoro wa mbembe cikinye kwa mũkũrĩma ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ mothe megiĩ ũrĩmi marĩrĩrie. Ũngĩenda gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ta macio, ngĩta mwananchi wa kawaida ndũngĩona harĩa gũthiĩ kwarĩrĩria. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu?
Munini wa county commissioner Narok Emuro George Omolo ugite kuigithio na kugimarithio kwa mwana wa muiretu ni undu uhitukitwo ni mahinda kuona mwana wa muiretu ena kioto giake ta mwana wa kahi undu uria ho gwetetwo ni atongoria gitangi Agnes Ng'eno na Nambayo Kuriata. Na tumeimizana kwamba ni lazima tupeleke wasichana wetu wote shule na tuhakikishe kwamba ile mila imepitwa na wakati inasababisha wasichana wanawacha masomo kama ukeketaji na wasichana kuozwa mapema. Tumeepukana nayo, na kwa wale wanahusika haswa wamechukuliwa hatua za kisheria ili tuweze kuinua hali ya wamama wetu na wasichana wadogo. In the field of women we have achieved so much, but we still have a lot to do. The women today were told to abandon retrogressive cultural practices to enable women and girls progress and be important citizens in our country. Handu-ini haina oro kimurutio kuma kaunti ya Narok, rietwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Macio ni mutungu kuhungeire thini wa mohoro kimurutio kaunti-ini citu. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mũndũ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ, na ngwĩciria nginyagia hau gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ nĩ gũkoretwo na mbara hiũ mũno ikoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran gatagatĩ ka bũrũri wa Israel ũkanyitana na bũrũri wa Amerika, na mabũrũri macio merĩ makoretwo magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran makĩgwatia atĩ bũrũri ũcio nĩ ũkoretwo na mũbango wa gũthondeka matharaita ma nuclear mũgarũ na watho wa gĩkundi kĩrĩa kĩramataga ũhoro wĩgiĩ hinya wa nuclear, na gukorwo ati mabũrũri macio marĩ matatũ nĩ makoretwo magĩthorania na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na ti rita rĩa mbere mbara ĩyo kuonekana. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũrega kuona Israel na Iran magĩtharĩkanĩra, na Amerika nayo ĩkĩingĩrĩra ĩgĩtũma bomu ciahithũkĩire nuclear plant iria gwatuĩkaga cienjeirwo na kũu thĩ nĩ bũrũri wa Iran. No rĩu mbara ĩno ĩrahutia oro na ithuĩ tũrĩ gũkũ Kenya nĩ tondũ maguta maitũ ithuĩ tũtirĩ maguta marĩa makoragwo kũrĩa Turkana anga nĩ maremire kwenjeka, ndimenyaga kana nĩ goro magĩire kana nĩ katero ciaingĩrire, I don't know, but ona ithuĩ nĩ twĩrĩgĩrĩirwo kũhutio. No kĩũria kĩrĩa tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ gwakinya mũthenya wao ke tarĩki 14 nĩ tũĩ IPRA nĩ ĩkanĩrĩra mathogora merũ ma maguta-rĩ, wenda kũnjĩra gũtikoragwo na maguta, tũgũraga maguta marĩa twagũra mweri ũcio tũkamanyua magathira, kana kwĩna maguta meho no inyuĩro nĩ ikongerera maguta ona thengia gũkorwo gũtirĩ na maguta igakorwo cigũrĩte kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Na rĩrĩa gwathiĩ ũguo, rĩrĩa maguta magwa matihiũhaga kũgũithia, no hĩndĩ ĩrĩa mahaica matiendaga kũmenya kana mararĩ na stock magũrĩte na thogora wa thĩ, ũguo mekuongerera mbia mamendia na thogora ũcio wa igũrũ. It's a wait and see. Nĩ twetereire mũthenya wao kuona kana IPRA nĩ ĩgakorwo na endia maguta kuhaicia maguta mweri ũyũ, tondũ ona mangĩhaica matibatiĩ kuhaica mweri ũyũ, mabatiĩ kuhaica mweri wa kerĩ kuma mbara kana wa gatatũ. Na thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran, na bũrũri wa Iran nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marutaga maguta na gĩkĩro kĩnene, na maguta ma bũrũri wa Iran magũragwo nĩ bũrũri wa China na gĩkĩro kĩnene mũno. Bũrũri wa China wĩhokaga maguta macio ma Iran, no nginyagia rĩu tũraria ithima cia kinya o ithano cia maguta kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran nĩ irĩkĩtie kũhũrwo na nduthũki nĩ mabũrũri ma Israel na Amerika, na ũguo itiraruta maguta rĩngĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ harĩ njĩra ya iria-inĩ ĩtagwo the Strait of Hormuz. Strait of Hormuz nĩ njĩra iria-inĩ ya wariĩ wa kĩndũ ta kilomita 30 ũguo, ti njarie kũringana na ũrĩa ũĩ wariĩ wa meri cikoragwo, gakorwo geketagwo no gacĩra kanini ona waigua nĩ ya kilomita 30, nĩ tondũ ndĩngĩhota kũgera meri nyingĩ rita rĩmwe. Strait of Hormuz nĩ hingĩtwo kana nĩ koretwo meri cia bara cia bũrũri wa Iran nĩ cikoretwo igĩtharĩkĩra meri iria ciragereria maguta Strait of Hormuz. Strait of Hormuz kana njĩra ĩno ya iria-inĩ ĩhũthĩkaga kũhĩtũkia gĩcunjĩ kĩa 20%
kia maguta maria mothe mahuthika thiini wa thi. Uguo ni meri nyingi cigeragia maguta hau na gas na other petroleum product kugera the Strait of Hormuz. Na nigetha unyite Strait of Hormuz njira yo ndakura iria-ini iri muhaka-ini wa bururi wa Iran na bururi-ini wa Oman. Na bururi wa Iran uratharikira nginyagia mabũrũri mangĩ ma gĩithĩramu ta Oman, kũrĩa mũico wa Dubai nĩtuonete tharĩko bũrũri-inĩ wa Qatar, mabũrũri macio mothe ma Middle East. Noguo ona Oman mahakanĩte haha na Iran gũtirĩ ũndũ mangĩka ona kana hihi nĩ magĩcĩte gacĩra kau karĩ mũhaka-inĩ wao. Na ndeto ĩno nĩ ĩhutĩtie thoko ya maguta na njĩra nene, ũndũ maguta mambatĩrĩte nginyagia makĩria ma ciringi ma dora 100 na harĩ hĩndĩ President Donald Trump aranĩrire akauga bara nĩ kũhorera na akauga rume hakuhĩ kũrĩkĩrĩria bara ĩyo na maguta maragwa marauma dora US dollars 119 maracoka thĩ nginya maracoka thĩ kidogo ni undu wa mwari ucio tu kana ni undu wa murugamo ucio. No kira ndira tumurikio muthi ni uhoro wigie ithuĩ tukuhutio na njira iriku in terms ya biacara, mithiire, production cost, na tondu ore kuri thini ati maguta no mari haica ona kuri matiko haica mweri uyu no nginya mari haica ni tondu gutire na maguta marahota kuingira mabũrũri-inĩ ma nanja. No igua mabũrũri maingĩ ni mahingĩte ma producer maguta ni mahingĩte ithima ciamo na kure Irani ona heri hindi kurauraga mbura ya maguta kana wũiro ni tondu ithima icio cirahũrwo cia maguta macio na gas cirathire rĩera-inĩ rĩu mbura ĩrĩa irauraga kindu kĩiru ni tondu ni maguta crude matari matherie. Na nikio hwainĩ wa mũthĩ tũrĩ na mũndũ ũkoretwo akinyita itemi thũgũrĩ-inĩ ya maguta kwa ihinda iraya mũno, mũthuri ũgwĩtwo Shoba kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ agũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi, na thutha ucio no tukorwo tukiaranĩria na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ makiaranĩria na Sam Njuguna mũno makĩria andũ a rũhonge rwa ũkui wa matatũ nigetha tumenye hihi thogora wa maguta rĩ ũbatiĩ kũhaica thutha wa ihinda rĩigana atĩa, na wahaica rĩ hihi onjorĩ nĩ megwĩtĩkĩra kũgayana ngarama ĩno na ahũthĩri kana mũrigo ũcio wothe ũgũtindĩkĩrwo mũhũthĩri. No mbere nene Kenya thome ndũmĩrĩri ciaku cigana ona nĩ tondu ngwĩraga tabarĩra ya ũtaũku nĩ ithuothe tũgataũkĩrwo tũkamenya ũrĩa thĩ ĩregariũra na ũrĩa ona bũrũri witũ ũregariũra. Haya, thirikari ĩno ĩrĩ gĩtĩ-inĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhaicia mathogora ma maguta tondu rĩrĩa matacagũrĩtwo maigua President Uhuru akiuga nĩ ũndũ wa haro ya Ukraine na Russia maguta ni mekuongererwo nio makoragwo muhari-inĩ wa mbere kuria bara ikonainie ha na maguta. Ucio ni njamba wa maguta. Ndarikana wega muno President William Ruto hindi wari Deputy President President Uhuru kwira Uhuru uga bara ya Ukraine na Russia niyo ratuma thogora wa maguta na fertilizer cihaice ni mamuthonjeire muno na makiagithia murugamo ucio kiene. Riu hau naho turi itho waithira oi bara ya America, Israel na Iran kombanĩra bũrũri wa Iran kwirwo nĩ gĩtũmi maguta mongererwo ndiũĩ ingiuga atĩa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro wa Kĩharũ niwe Musa wa Wanjikũ ihinda rĩrĩ ũcio nĩ mzee Mwangi Njogo. Ndindi Nyoro mheshimiwa nĩ araririe na marũa maingĩ mũno nauga nĩ aramenya hena katero ĩrabanga na metereire ũguo mone katero igubanga mibango yayo nginya John Muthogwanyi na wathu kuma kia matheri ethu thirikari nĩ igerie kuiganania magoti maguta matikambate muno tondu ni kuritu gutire ndu kungĩhotekeka mũro wa maitũ John Muthoga tondu magoti mamwe marĩa thirikari igathĩkĩire maguta nĩ mekirwo kĩndũ gĩtagwo securitization, nĩ makombithirio mabengi rĩu marĩhagwo wanyua maguta mbeca cio igathi direct kuri nginya hĩndĩ ĩrĩa mathirĩ macio makarĩhĩka niguo magoti mamwe makahota guthengio. My brother Jeff, turahoya bara icio ciĩ nja wa bũrũri ithire nikio indo ta maguta ma ngari na indo nyingĩ itiganĩte thogora ndũgathiĩ igũrũ. Njĩtagwo Kariuki Musofe kuma Gathambi Kirinyaga, asante sana. Iko ingine hapa ya mwisho. Jeff, thogora wa maguta ni kuhatĩrĩria andũ makĩria na twahoya bara ya Iran twahoya irugame. Ucio ni Jemu wa Kihome kuri Othaya
kaunti-inĩ ya Nyeri. Na tondu wa mathore mathiete muthe na ndiona ta ndia thimu cianyu ni tondu message ndona no nyingi muno uyu ungi. Reke twambe tuthii kure kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Muthuriti Johnson Murithia turehere mwonjoria wa maguta Muthuriti Shomba nigetha tutaririe dynamics cia thogora ya maguta tariu gukuri na crisis cihana atia, tubatie gutanya atia tuli consumers a maguta, na hihi detono ikuhutia atia uhoro wa cost of living kana garama ya muturire. Karibu sana Mondosu. Ndakunyita na njira ria gereire mongaithira kuma studio mwena wa Nairobi, na otogu wakorwo gutariria muthenya wo mwe tukorwo tukirariria na Martin Shomba uria ni muikarigite wa vuria biathara ya maguta guku bururi-ini. Bwana Shomba, geri gutariria sofa kwina mbare rathie na mbere kuria America na Israel igitharikira Iran. Kwivinda riri biathara ya maguta ibana atia na mbare nwe tukinyitie wa kiuvuri wa biathara ya maguta? Thengi muno bwana Muriithi ni kiuria kiu nima kwina githagathago kiho kia bara ikuria gwitagwo Middle East, na undu cio ni ucungiriirie thogori ya maguta thoko-ini cia mabururi kwambata, tukauma handu turakoragwo dola 67 kana 70 hari barrel imwe, na barrel imwe ni lita 159, ugakora ni cia kinya thaici ni cikinyete 100, no ndu cio ugacungiriria kugia kithagathago ona mathoko maya mabururi maria magira maguta na kuu kwa Arabu, na Kenya ni bururi womwe aria tugira maguta na kuu kwa Arabu. So kuna guoyo cio, no njuge ati guoyo cio nduri uratuika real kana nduri urakinyanira, tondu Kenya ni tukorwo na mubango wa maguta iria twitaga wa government to government, na thaici kwina meri ciroka thiini wa bururi uyu iria irabangitwo nginya mbere ya bara ikinyite. Iri gutariria mbare no ingithie na mbere guguthia atia bururi-ini maguta mekubica kana gukorwo ikarete atia? No mbare no ingithie na mbere maguta maria magirwo guka guku mweri-ini wa kana, maguta macio no reu no tukinye handu tukorwo na gathina bare no engia guthira na ihenya, na ni tuwi biu ati bare engia guthira, ni tuwi biu ati maundu mokinyaniria maundu maiganda ngari ici citwaraga indo ici tu cia kuma migunda ciothe ihuthagira maguta, na maguta mathie iguru ugukora nayo bei ya ukinyaniria ni yathie iguru, na bei ya ukinyaniria yathie iguru ni kuga mwananchi wa kawaida ni ekuhutio niyo. Koguo nima no gukinyanirire handu twikore andu makigura indo goro ni undu wa kiria twitaga inflation tondu wa bei ya maguta. No umuthi uguo turaria nawe bei ya maguta thiini wa bururi ndiri na thina, na gutire tukurakinya kugia thina ucio munene wa maguta, tiga no bare no ithire muno ingiruthie itwike ni kurwo mweri kana makiria ya mweri, riu ni tugwikora tu na thina ucio. No thaici tutire na thina guku tondu twina maguta maria mabangitwo mbere ya bara yambiriirie, na riu ni bara no ethiete wiki imwe yambiriirie Friday iri ingi. No korwo kwina thina wa maguta ringi gukorwo rutite maguta makoragwo magiukira ni gwakorwo ringi kwina thina. Uhoro wa bandu bagura gweta beta Strait of Hormuz. Strait of Hormuz ni bandu iria riria ritagwo Persian Gulf, na ikoragwo baria meri igeragira gatagati ka Iran mwena umwe na mwena uyu ungi ni andu metagwo Dubai na bururi wetagwo Oman. Na so bandu bau riria bagia thina kana riria kwina mathina ma kibururi, thirikari ya Iran igekira sanctions kana ikauga gutimeri kubitukira bau, bageraga maguta kirigicunje kia 20 bari igana maguta mothe thiini wa thi mageraga bau, na ni uboro wa mabangi twika ni babingwo biu ni begwikira pressure kana ni gugukinya bandu andu maremwo ni cooperate matenabo tondu gicunje kia 20 beigana kia maguta thiini wa thi kingitwika gitirauma kana gitirakinyanirio kuria kiagirirwo kuthie, no nginya kurituma bururi kana thi yothe gie na shortage ya maguta na level yo ya 20%, na level ya 20% ni maguta maingi muno thiini wa thi mategukorwo magikinya kuria magirirwo ni kuthie, na no turigwa binyo cio kana urugari ucio ni gutukora na guku Africa.
Asante sana ucio ni bwana Martin Somba bwana Munga regucokeria mara kujiga studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie nikatho cia mwanya Johnson Muraithie na muthuriti Shobani atariria wega ni mundu taukiro wega ni thoguri ya maguta na ndenda na ihenya ndore ndumiriri gicigana na mbere ya tuthite kuri Sam Njuguna turehere andu ukui wa matatu. Jeff wi mwega bara ndiri mwago tunaomba sana vita baina ya Iran na USA pia Israel ishe mafuta yaache kupanda. Jitagwo 2W kuma watuka Kieni West. Ithuĩ a Kenya nĩ tũramenya wega nĩ tũgũthĩna tondũ thirikari no ndĩrĩ na tha na mũrĩmi mũnini nĩ mwaniki wa mũturi kuma Dipe Mũkũrũ-inĩ. Jeff Moga, in fact fuel price additional will mean our end. We wananchi come God and help us shutagwo ndereba thagia kuma Kĩenjera. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora kama Hoha Mũrang'a kwambatira kwa maguta guku bururi-ini ni gugutuma ngarama ya muturire yambatire indo ciongererwo ni tugie kuongererwo tugie na kuongererwo murigo ungi. Jambo Monga, maguta magiaga ni thina munene muno tondu maundu mokui no gutharara na maundu mangi maingi jitagwo gaicuru. Jeff Moga wa Ithera wi mwega maguta mabatira na mathogora nayo ngarama ya muturire nayo ni yabatira. Geto Stephen Deuri kuma Kianwe. Haya nake mundu ungi uretwo Pastor Gatifa arauga maguta kwambatira ni igutha inene hari murimi wa kawaida koguo gutikaingĩrio teti thogora-ini wa maguta. Nake wa Kamano kuma kure Kirere arauga hi Jeff Moga wa Ithera bara ndiri mwago maguta mahaisha ni mukira kitu Ngai ario gitine no kai no turathie Singapore uguo no akici ni kiuri kia wa Kamano tigiakwa ni ndi na thina. Haya Udera tuthi kuria kwi mwandikitwo Sam Njuguna nigetha turehere anyitite miuku-ini wa muingi nigetha tuigue o thogora ni megwitikira tugane kana ithu megutindikira twambata waingira matatu-ini kana mekuhaicio uria kuringa na mathogora ma maguta meguka. Sam, karibu sana. Hwaini mwega Jeff Moga wa Ithera ni motogu atariria thina wa ikira kariri ria tabarira ya utauku. Hwaini uyo emwe kwa emwe gukorwo gikiaraniria na munyitite mithiini wa ruhonge rwa ukui wa muingi tugikimurika iguru rigie thogora wa maguta uria ungikorwo ugikihatika ruhonge ruru kugikinyaniria no mambatire gukiumana na bara iria igithiete na mbere na gukihiriria gitaro-ini kia Middle East. Na imwe kwa imwe ndikimunyite ugeni hageithie muthikiriria na mutaririe maritwo make. Amarito njita kwa Faru Thiongo chairman of Travelers Sacco. Na tugikiambiriria ndereti itu hwaini wa umuthi bwana Thiongo riria riothe muragikorwo mugitabania mathabu manyu thiini wa ruhonge ruru rwa ukui kindu kimwe kinene njui mukoragwo mugigithingicira ni thogora wa maguta. Hihi ta tutaririe ni gicunji kiigana atia kia mbeca mukoragwo mugikihuthira thiini wa ruhonge ruru rwanyu rwa ukui wa muingi na kugikinyaniria mathogora no mambatirio ma maguta ni matacuke mariku kana ni hathara iriku tungikorwo tugikiona guku bururi-ini? Maguta nimo makoragwo na garama nene muno thiini wa wira witu wa ukui na maguta makoragwo na gicunji kia 50 hari igana 50% ya kiria giothe kirogotetwo thiini wa wira ucio witu wa ukui 50% githia maguta-ini. Aikorwo ngarari oigaga 5,000 inyuaga 5,000 so ikuonania ati 5,000 cigathi maguta-ini 5 igathi mwena wa ngari. Ni kuonania ati maguta mangituika ni makuhamba no rikorwo riri igutha inene muno tondu ni kumaanisha ati no kigikorire ngari yake nyua 7,000 thaiga 3 and some extent long distance ngari cia thabari cia jaka cia kuraihu ni koraga ngari yanyua 7,000 ikaiga 5 koguo ngari igituika ni gukinyua 10,000 iga 3 ri no tugikorwo twina mahinda maritu gukiri na bara ithiete na mbere na gukihiriria gitaro-ini kia Middle East bururi-ini ta wa Iran na ni mabururi maria magikiuikaine maciarithagia maguta maria maingi muno thiini wa thi. Kurumirira bara icio thogora wa maguta no utanyo gukorwo ugigithingitha wambatire matuko-ini meguka kugikinyaniria no wambatire ri mekuhutia atia thogora ucio kuhutia atia biacara ino yanyu? Maguta mangithi na mbere na kuhamba no tukorwo twina ihinda iritu thiini wa industry tondu ungirora thaa ici aikorwo 50-50 maguta ni 50 na mbeca cia mwanene 50 magithi na mbere na kuhamba no tukorwo
turakorwo twina ihinda ritu tondu ungirora hatha ici tutina migariurire tutindikiririo nginya the last end twigakona-ini koguo mangituika ni maguthi na mbere na kuhamba uhoro wa kurani ngari iyo ya ukui no korwo wi uritu na no tukorwo tukihinyirika wa ningi makiria kana biacara ya kihana nginya tegekere mandu kana andu makigue ni maremwo ni wigithio wa matatu no menye wiro wa wigithia wa ukui ni ubatara muno kaingi ugakorwo kwina young generation iraingira wira-ini uyu no ngiagabagia matingĩingira tondu andu makinyia miaka ingi ni mehagira wira wa wigithia hihi ri ni tuona rĩrĩa rĩothe kwagia nyongerera ya maguta muhanyukaga gukorwo mugikiongerera thogora wa ukui kana niguo ugigitagwo fare hihi athino makorwo magieterera ati kungikinyania mathogora maya nimekwambatĩra ri ona ni mugukorwo mugikimongerera thogora wa tigiti kungituika ni magukihamba no gukirora tuone ka muthihi no akiongererwo kindu although no direction ya tutangĩenda kugera tondu aikorwo thaa ici ni maraigua makihinyĩrĩrĩka ri no tuone bado undu ucio no mũritũ harĩ ithuĩ na nginya ndathĩka ĩno tutingĩenda guikara twĩciria ati no tuongerere muthihi kindu akĩrĩa turamũrĩhia thaa ici tondu ona thaa ici no aremũhinyĩrĩrĩku na ona nginya andũ angĩ no moka nginya gwĩtetera kĩrĩa tũrarĩhia mũndũ agakuona mbeca nini kana rĩngĩ nginya arĩa tũkĩmenyanĩte nao mũndũ agakiuga atĩ akuo rũciũ nĩ agakĩrĩha tondu athii arĩa tũkuaga mũthĩ no tũkuaga rũciũ tondu andũ aingĩ tũrakua angĩ nĩ hũkaci mũndũ athire nĩ agire kwendia ona mbeca ndarĩ koguo ũndũ ũcio tũngĩtuĩka tũkuongerera mũthii mbeca no ũkorwo ũgĩtũhinyĩrĩria makĩria wa ningĩ na ona tũngĩkinya tũngĩongerera o kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa kũbalance mwene ngari na mũthia makĩria harĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari yanagathĩka kĩgiĩ gũgĩthaĩrĩra thogora wa maguta nĩ ũrona tarĩ ihinda kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ mathogora maya matinakorwo makĩambatĩra he mbeca thirikari ĩtũrengaga tũkĩnyua maguta na mbeca icio ciĩtagwo cia kũrehe waragania gũ stabilize hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ nĩcio tũrutaga ngwĩciria kũngĩtuĩka maguta nĩ makũhamba ngwĩciria mbeca icio nĩcio cia gũkorwo thirikari ĩkĩhũtha no ĩkorwo ihinda rĩa bata mũno na tũrorete thirikari na maitho merĩ tuone kana nĩ gũtuĩka ya kũhũthĩra mbeca icio na nĩ tũramenya hihi mahinda no magĩũke na makĩritũhe makĩria no tũstatiwithi no twĩhoe to kĩgĩna kĩu kĩho na tũkoretwo twĩna ihinda rĩrĩa tũreciria hihi no tũkĩgĩtario tarĩka ĩno kĩgĩna kĩu okorwo no tũkinye hau onokorwo tũrakĩigua kwarĩ na agreement ya twakĩandĩkania na government to government atĩ ya gũkiuga atĩ magara ya maguta rĩrĩa gũkorwo ĩkĩhambio mahũthĩre kĩgĩna kĩu angĩkorwo no gũtuĩke handũ nĩ warehe thĩna kana maũndũ nĩ matuĩka makinya harĩa tugaga force majeure atĩ maũndũ maya nĩ beyond control. Nĩ ngatho Bwana Thiong'o nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gũkũ gwa ceceni Inooro FM na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na hatarĩ ũndũ ũngĩ no kũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Ona nĩnguga nĩ ngatho mũno Sam mũrĩ na Bwana Thiong'o njokie ngatho ningĩ kũrĩ mũrĩithi na Bwana Shomba ona Joseph Wachira nĩ ngatho makĩria ngatho ingĩ nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngaũtĩa mũno nĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ ũgena hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra.